ya Azimio One Kenya manyitiraire murugamo wao wa gutwarithia mirurungano ya gutetia thirikari Jumatano kiumia kiroka. Ngiribotera Inooro TV reto rekwa ni Wangui wa Mwangi. Muno Wangui wa Mwangi ndio wa ripoti eo yaku na nigwera tabetsikire tugicokerera nigo kumanyithia ikayari ya family ya Maina Njega kuri borithi na thirikari twacokerere ketwambe tuikerie. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe tao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni tao tu. Ni mahari atukinyite riu thiini wa bururi witu andu ingi mararutithania wira makigerera thiini wa ikundi na gikundi to nginya gikorwo ni gikundi kiria kiri fomu tuga fomu ni gikundi githiete gigeka registration. The question is mugithurana ri hihi ni umenyete wigiririku wa mundu ucio tondu kwiragwo atiriri yathua ndongoria ndikinyagira nyeki. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri. Jesi eno iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca iradeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura Nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga wiru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarira-ini ya mwanya ya ngano cia nduthi. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ family ya muteti Maina Njega o ringi ni irakaira thirikari mateithirie kumenya kuria Njega ari thutha wake guikio ngono ni maabitha a borithi gatatu ga kiumia kihituku ari gwa ithe muciĩ mwena wa Olosurutia kaunti-ini ya Kajiado na ndaiga na kuoneka kana kuiguika ringi. Family no yugite kihoto kia Maina ni kirangararwo na kumaiga na wagagu kuona mundu anyitwo batie gukinya igoti-ini na kuhingurirwo thitango. Wangari Maria wa Muigana ari no horo cio makiria. Muciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ Olosuruta kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo kũrerĩkana muteti Maina Njega aikĩirio ngono nĩ maabitha a borithi gatatu ga kiumia kĩhĩtũku marĩ na ariũ erĩ a nyina na mũteithĩrĩria wake. Kĩeha kĩrĩa kĩndene ndĩnakĩo kĩnene nĩ igari gũka gwakwa kũnyitĩra ciana ciakwa kũu mũciĩ gwakwa mokete kunyona ndi murwaru. Kuma hĩndĩ ĩyo andũ a nyũmba yake maugĩte matũrĩte na wagagu kuona mageria mao ma kũmenya kũrĩa atwarirwo matigana kũgĩa na umithio. Tuthiĩte Kirinyaga tugathie Embu tugathie Nyandarua tugathie Naikuru na guothe ukana ta kwaringa ihiga. Ona baba ndararato tutiraratoro kuringana na ũrĩa rĩu maũndũ macio mahana tukarigwo nĩ naku twathi na gũkũ gũkaringa ihiga twathi na gũkũ gũkaringa ihiga rĩu ona ĩro aturutĩte nĩ wa gũthiũrũrũka. Family no yugĩte kihoto kia Maina nĩ kĩragararwo kuona mũndũ anyitwo abatie gũkinyio igoti-ini na kũhingũrĩrwo thitango. Umarekie umathitange kana umarekie utigane nao. Ũguo nĩguo ndĩrenda. Matingĩagĩtwarwo igoti-ini matuko macio nĩ maingĩ mũno matingĩagĩtwarwo igoti-ini mathiĩ mahukumio kũringana na mehia maya mekĩte no rĩu kũmahitha rĩ
Ithe wa Maina arathingata aruna a Maina ateti ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja maikie mũgambo wao gwetha kĩhoto kĩa Maina Njenga. Ũgingani wĩna andũ aya ũranyitithanio nao ũrauga atĩa thĩinĩ wa andũ aya wena Karũa-rĩ nawe-rĩ ũrauga atĩa thĩinĩ wa andũ aya. Na ningĩũria thirikari ĩtĩkĩre kwĩcimu katiba ya twacagũrire kuma manyita andũ chairman marĩ andũ atatũ nginya ũmũthĩ matie mamatwara igoti-inĩ na utie harĩa marĩ. Twamũhoya mwĩtĩkĩre kũmũtwara igoti-inĩ na mũmũthitange, na kũngĩrema muone ta mũgũconoka mũmũrekie twamwarekie bodyguard yarĩ mũramiterwai. Kwetukira mutambo wake wa Twitter, wakiri wa Maina Njenga Ndegwa Njirũ nĩokĩrĩire na njĩra nene gũikio ngono kwa Maina, akiuga gũtirĩ riboti o yothe ironania atĩ Maina nĩakinyirio ceceni-inĩ ya borithi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Wega muno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ndwa riboti ĩyo yaku na rĩo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Nĩguo mohoro mangĩ ta mayo kwamũkĩra wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ no tabarĩra ya Inooro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri ũrĩa wothe ũreka kana nĩ kwĩharĩria ũreharĩria kana ũkaharĩria mwana kana ũraharĩria mũthuri kana ũraire wĩra wĩ gĩtĩ-inĩ wĩgũthĩte kanduve nĩ ũndũ wa heho. Good morning, good morning. Jerry wa ujigeithĩka mũno, Hosana waku tuzigeithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Martin Karogo, Njũgũna Waru na nawe kũrĩa Riafa igeithĩka mũno, Mrs Maringa geithĩka, Ngige wa Kenya itwe ũrageithia Source Arikaimos Hotel kũrĩa Nyamaki Majerema Maina geithĩka mũno ndono ũrĩa ũraiga atũriga happy 20th priestly ordination anniversary kũrĩ Father David Kenya Njui wa Rũriĩ Catholic Parish yĩtagwo Jeremia wa kũrĩa kũrĩtagwo Rũriĩ geithĩka mũno, Jeremia Maina wa kũrĩa Rũriĩ, Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, panel wa Naina wa Kirere geithĩka, na mũndũ ũgwĩtwo nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ingĩ kwĩ mũtumia ũgwĩtwo mũndũ othe wĩikaraga barabara ya harĩa handũ barabara ya gũthiĩ kwa harĩa Mũgoiri-rĩ wagera barabara ya Mũgoiri ũgĩthiĩ torathiĩ kũrĩa ũhĩtũke handũ ndũkaingĩre njĩra ya gũthiĩ Mũcũngũca na ndũkaingĩre Gaitega, thiĩ tu kinyagĩrĩra to gĩtegi wakinya gĩtegi ũngĩthire mũtumia etagwo wa Mwatĩ no mwĩte nyina wa Macharia kana mwĩte nyina wa Njoroge kwanja kanitha-inĩ cio wa Catholic wa hau nowe nyina wa Macharia amazing wa harĩa Gĩkomba geithĩka mũno maitũ na ndĩrakene mũno kũigua atĩ nĩ ũiguaga ũru mũno mũthenya wa Saturday waigua tũtirĩ kuo atĩ nĩ ũkagira rĩmwe gũtũthikĩrĩria we na arĩa angĩ othe matwendete tũgacokeria ngatho. Kamau mutumia ũcio ndĩrerirwo nĩ nyina wa Macharia atĩ Saturday ndarĩ atiri mũthenya ũkoragwo wĩ mũraihu nake ta Saturday tondũ nĩ mamenyerie gũkĩra Monday nginya Friday magũtũthikĩrĩria ro ũguo rĩu ma Saturday ũkagira makaiga ũngĩona Kamau na gĩthĩnji matokete itha nĩ thigũka nĩ Saturday tũgakena kĩhota Saturday tondũ tũrabatara gũikĩria na thengio mũno wa Macharia wa amazing amazing harĩa Gĩkomba Komba Mũnyĩrĩ. Asante sana magĩthika rũcinĩ. Good. Turaga rĩ ndũkĩnjĩtĩkĩria ngeithia ngari cia Turaga tondũ ndĩ mbica ndatũmĩrwo nĩ Shiro wa Mĩharatĩ ngari ya Turaga KCS 048U KCS 048U ina mbica ya Governor 048 back to back na ngari yo yenyewe nĩ 048. Very good. back to back mekerete mbica hau KCS 048U hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania na inyuĩ full tank full tank ĩrĩa tũcemani gũkũ Nairobi kana mwĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Turaga kana Turaga kuo kwenyewe full tank wa mbere na mũcara wanyu wa mũthenya ũcio na arĩa ma ngari-inĩ tigiti koguo maũndũ arĩa mako ngari-inĩ ĩyo nĩ ngarĩha tigiti haya ndereba mũcara wake wa mũthenya ũcio nĩ niĩ na conductor kana ikanga mũcara wa mũthenya ũcio nĩ niĩ na full tank na ngari ĩkĩrwo full tank nĩ hĩndũ inainagio nĩgetha ĩgekĩrwo gakwĩro nĩgetha ĩiyũre wega harĩa tu tũgacemania na KCS 048U kana tũgacemania gũkũ Nairobi kana tũgacemania Kiambu kana tũgacemania Nyandarua harĩa tu ngamona ũguo mona matawa ma mĩraũ consider it done nĩ magenia mũno. Ngeithi icio ingĩ cioka nĩ Kawaru Chege Kahũni nĩ aratũgeithia ona kĩorĩa matũra macio kũrĩa tũkĩrĩmaga mboga na waru Chege Kahũni nĩ atũgeithia rũcinĩ na ena mbica tũma ya wathire kũ na no mawoni make. Mũndũ ũcio ũngĩ gũtũgeithia nĩ mũndũ ũtarĩ watũtũmĩra message aretwo Mũriũki the admin kuma Nyĩrĩ. Mũriũki the admin kuma Nyĩrĩ aranjĩra Kamau geithia Njoroge
Ndageithika muno. Members of the RTTW family na staff ya Kajuri High all the magaithike ne Muriukithe admin kuma kuria Nyeri watuma message iyo. Icio ni cia Kawaru. Jetekeria na giteo ndagika imwe. Neguo. Thome cia 2248. Ndingigutunya microphone kama u. Ine wega mai na ndikaga gutunya ndigetekera. Tondu riu ningi wa guthoma guku ri heinege ne riukaga. Ukora tu message twa sawa tu no wega. Direro tugeithania kuria Kiserian, I travel Kiserian, mundu adekauga the best gucia ne ngari cia mwena ucio. Sara akoragwo Njoro Naikuru arajira Kamau geithika irocine na mugena kiumia kiega. Ni wetikira ngeithi cio cia Sara Njoro Nakuru. Yes. Happy and good to see you guys this morning. Inooro rushine jeterere magatheti. One mwalimu Muigai wa Mwangi aikaraga Sipili kuri Laikipia kwa governor. Sipili Laikipia ni kwa governor Kahora wa Irungu. Na governor tutieregaine ntogo gwetha. Oke tucirange ha maundu ma county ya Laikipia. Ajendete mundu wake wa wira gwitwo Wambugu ni ameigua. Nduko na Wambugu. Wambui kuma Nyeri arakena ni we. Nike nige. Uri ohana. Wambui ya ukena muno. Kuri ya Nyeri. Na ri digeke ko namba ciake. No ni mukenu rucine. Ni ageithike Nyeri. Ni undu wa gukuona. Ya muco nigetha tuthi magatheti-ine ni ya Charles Warahoka. Charles Warahoka ni akenaga muno ni ithwe niguo anyandikira ajira no nake no mutongoria na no mundu ukiohegereire maundu-ini ma bururi uyu no arigia na kanyoke tucirange niguo reke twikire tugicokerera tukurora maria mari ngatheti ni ngatheti ya The Standard na ngatheti ya Daily Nation no tanjira kaundu kada tuga last word karatwira atia last word ile koragwo thiini wa Business Daily irauga atiriri ni horo waritwo ni Elizabeth Warren senator kuri America. If you don't have a seat at the table, then you're probably on the menu. Ugakorwo nduri na giti haria metha-ini ria rarirwo. No korwo ni woguririo. Niguo ni uhuthu ni wogurario. Ni weirio. If you don't have a seat at the table, then you're probably on the menu. If you don't have a seat at the table, yes, then you are probably on the menu. Elizabeth Warren and the senator wa US. Turacokereria nako inform, educate na entertain. Yes. Hatari kuongerera kana kurutaruta. Yes. Otiga kunokoreri iria ciagirire. No ria ifatie. Yes. Acia Kiambu ni ugucigua. Aya, good morning. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ukienda rwimbo ruru tasikiza tune yako hihinya *811*402# ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Atumia nĩo mĩri hũni no gima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora
muciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana koigua twĩta mama njiga no nĩ njiguaga akenete ngĩthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore ũke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tutiendane tutisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Muturi ndagĩtarĩ abwe wa muturi ndagĩtarĩ nĩ andũmĩra ĩngĩ ya rĩrĩ ngari ĩngĩ ya kũrĩa is it Kigumo? I think ni Kigumo Travelers. Yes, ino ni Kigumo Travelers. KCX 952F ona yori no horo cio wa rĩrĩ wa 048 ciothe ĩrĩa ngacemania nayo. The offer remains. Yeah, full tank. Bus fare ya mũndũ othe wĩ hau. Mũndũ othe ngari nĩ arĩhĩrwo bus fare. Na heo lunch box akwa kwa mathaa ma lunch. Dereva na ikanga ni mushara. Icio nĩ cia kuma 048 kiti. Na Kinuku Holdings. Acha Kinuku ndere hau. Ya nĩ misappropriation ungĩkũgwerwo nĩ misa. Icio nĩ niĩ. Yo ngĩkũgwerwo no thitangwo. Icio rĩu nĩ ngũthitangwo. Rĩu kaka nĩ karĩa nyonaga rĩ kuma gwa Kinuku rĩ nĩko ngaikĩria andũ acio mena mbica ya 048 ndongoria na nitwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho. Ndageithĩka. Dr. Paul Kifisho geithĩka mũno no gĩa na mũthenya mwega na nĩngũgwĩta nĩ he andũ ndĩronire aheanĩte rĩrĩ athiĩte kanitha-inĩ kwarĩria athuri a kanitha ndikano wa ICK ndikametagwo kama ndirarikana ũrĩa metagwo na agĩcira Kamau atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ ekwenda ikare eite kamũcemanio nĩguo nĩwe tũtingire ngathĩti-inĩ ngũtongoria ũguo wa njĩra kenjetĩkĩre kuoya ũguo wa njĩra kũnengera microphone na wanengerera aria wega ĩrĩa stedio kũmekaga ũguo ĩrĩa njega na stedio ĩrĩa njega akaheria rĩu kanengero ĩrĩa ũrashout ĩrĩa njũru nĩgetha onoge rĩu rĩ tũraria ũhoro wa kũrĩa Shakahola kũratuĩka thirikari nĩ yagondereire wĩra-inĩ wayo kũringana na ũrĩa korwo maũndũ marathi makĩyumĩragia tondũ nginyagia rĩu Kamau andũ 425 nĩ monekete kana mĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie gũthikũrio kũu mbĩrĩra-inĩ cia kũu Shakahola na rĩu kanjia kũrania atĩrĩrĩ honge cia ũgitĩri honge cia magoti marĩkũ na nĩkĩo waigua kwerũ haha bũrũri rĩu nĩguo gũgĩcira tondũ andũ acio thirikari ĩrutaga wĩra na andũ na thirikari nĩ andũ kũngĩgakinya nĩ gũgwĩkwo maũndũ maya mothe ma Shakahola rĩ andũ 425 magakua magĩthikagwo rĩ borithi marĩkũ correct intelligence ya bũrũri ũyũ yarĩ nĩ ĩtagwo ũgacerũ rũhonge rwa ũgacerũ rũrĩa rũmenyaga maũndũ na matarĩ marahanĩka rũmenyaga mathugunda atĩ Kamau nĩ mũrathugunda tarĩ tũrathugunda kũgarũra thirikari kana tũrathugunda wĩka kĩũndũ kĩritũ rĩ acio marĩkũ ministry ĩno ya maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri rĩ ĩno ĩtongorerio nĩ Professor Kithure Kindiki yarĩkũ yatongoria aitũ a kĩũteti aya tũthuraga MCA MP Senator woman rep tũthiĩ page 2 andũ acio othe waganu wothe ũgĩkwo wa gĩthĩnji rĩ marĩkũ rĩu ũngĩgĩthiĩ page 2 rĩ nĩ gũkoretwo gũkũheanwo mawoni igũrũ rĩgiĩ kanitha kana ndini tũgĩkarania atĩa nacio tondũ wambe ũmenye atĩ bũrũri wa Kenya ti bũrũri wa ndini Kenya is a secular state dini nĩ kwĩna wĩyathi wa ndini ĩrĩa ũkwenda no nĩgetha tũikaranie na andũ aya rĩ nĩ gũkoretwo gũkĩheanwo mawoni thutha wa maũndũ maya tũronire dini ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo atĩ ũyũ pastor ũyũ Mackenzie maũndũ maya arekire rĩ nĩ gũkoretwo gũkĩheanwo mawoni ma tũgũikarania atĩa na kanitha andũ megwĩtwo NCCK nĩ amwe arĩa maheanĩte mawoni mao na makoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkuamba gũkua mũrigo mũritũ rĩ nĩ mũndũ ũyũ wa magoti judiciary na rũhonge rũrũ rwĩkaga maũndũ ma ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI tondũ nĩo magondereire wĩra-inĩ wao na makĩhe Mackenzie kanya gakũinũka gatabania ngero ingĩ
tondu hindi anyititwo itiguo anyita gwa kiria kagio ogwo akagia na kanya na akagia na mayo makuheana kirira kiogomu kuri arumiriri yake na kuratuika atiri kama hinde wori horo wa ndini gwikarania atia na thirikari na honge cia ugitirire kuratuika thirikari kana honge cia ugitirire cihoranaga muno na radicalization ya kiria radical aria meragwo ni ndini ya Githiramu aya ange mationekaga tari radicalization, which is it now? Riho gwagweta ndini Ithiramu ri mundu mwe mutongoria wa Ithiramu kuria kiama-ini kio gitagwo SUPKEM aretwo Alhaji Hassan Olenado. Alhaji Hassan arauga atiriri wa Githinji angikorwo Pastor Mackenzie ni gitoire to niguo minister kindi kiaugire aiko ni gitoi na mundu wa mirugamo mirumu na mirugamo miuru ri ahotire ate gukorwo gitoi na akiota gwika maundu macio mothe kwina thirikari good kuma mwaka wa 2015 koretwo kihujia kirira kiogomu na ndrona hau kianda tutariria atiri kama tondu ni njuma maundu mama ni maingi muno meho na hena njira nyingi muno cia rugano ruru cia kuria thirikari gwikatia kwi maatho megucenjio mundu angimenya atia mundu kana urenda kwamba kurikia hau tugamba turikia hau gucoka tukia kienda tondu muthuri ucio mwithiramu ri ena ciuria nditu muno aroria cia uria niko NIS yari niko state security machinery mari mahote kuhurana na gitoi giki tondu mwamwita gitoi haya ugithie mwena wa Ithiramu ri Aithiramu makorete njoroge makihurwo bara muno makiragwa atini marakira ni marathomithia andu kirira kina mirugamo miruru nikio radicalization yo Makenji akoretwo oko riri Aithiramu marahurwo na tiko matetera nikio riri Aithiramu rirahurwo makihuranagio na magikuruhanagio na itoire uyu Mackenzie mu Kristiano ri agete kuoneka ogatene niki mu Kristiano uretwo Mackenzie uyu woragithia andu 425 muhunjia kuratika niko gie guthondekwo kanjo makiria ya an independent one tondu kuratika atiriri igikorwo there is a need to establish an independent regulatory body, preferably an interfaith council to monitor religious organizations. Guthondekwo kanjo ikurehe dini ciothe iria rikoragwo ikirugamirira honge ciothe cia dini yona guthuthuria mateta tondu kanitha-ini na kuria dini-ini kwi mateta maingi muno andu ni manegenaga no menyo ngiaria ni kuingetwo ingetagwo kanitha kana ukahingirwo gwika maundu maria kana ukahingirwo privileges imwe cia kanitha ta kuria giathi maundu ta macio. NCCK ndirenda uguo NCCK nireganite no gwira uga atiriri kuringana na the Societies Act the primary legislation that currently regulates churches is sufficient. Ati maatho maria mekwo makorora kanitha tha ici mekiritwo ni thirikari ni maiganu makorora kanitha na kurangira arumiriri na kurangira bururi tondu andu aria mahanite maoni mao amwe ao mari Law Society of Kenya ni mawakiri marauga atiriri kanitha ingihota kwirora dini ndingihota kwirora ni gubatara ritho ringi na nikio gorigwo no kureho an interfaith council kana ombudsman tariu ri nigetha mundu atuke muhunjia ri niki kiroragwo koya maigaga no nginya taru na kanitha iria cia mitaratara minene ri na cianjiriirie mbere ri ni ciatuma mwana mundu cio renda gutuika mutungatiri akamba gathuthurio ri kanitha igacoka kamutuma kuria guthi guthomera agathia gathomera we uhoro wa theology uhoro wa hunjia no tungatiri tariu ngithoma kanitha etagwo XYZ ri nikuo we mushirika ri kanitha no reto XYZ ri no igutue bishofu githitue tu mundu bishofu ni iri mitaratara ya taru aria taru kanjuri magagutua umwe wao munene wao not yet you are first amongst equals ruga tuika bishop wa ma reverends kana gatuika archbishop wa ma bishops no na wagire ukorwo ni one magetha magutue thirikari ni irerwo atiriri ni andu meho maheanaga motaro igena minimum standards cia ugituika bishop utige gutua bishop ni aria muthomaga nao gukorwo he honge ingi cia guthuthuria ndikano anyitora ndaria he angi maguthuthuria na mendekithia ati ihinda ni kinyu ria Njoroge atuike bishop no utige gutua bishop ni andu Inooro rucini magikuwi ninge kihakana utuo bishop kanitha kana korwo wina kanyamo maki makirikuo
ndanyita ore raiga ndanyita ore maraiga atiriri gwakorwo kwina ikiro taru cia bishop kana wa kanitha whichever church you go to hena ikiro iria wagie gukinyaniria nigetha tuike bishop kanitha matire ndogo NCCK ni maregete hau kianda ugutwiraga uria mundu atuikaga ki nigetha hote kuhenia andu na nigetha utumia andu mahote gukurumirira ri kari kiki ukoragwo nakio Kamau ati no wiri andu ona ikona hau na maeke no wiri andu ginya merute muo na merute charisma ni uhoro ucio wa kwendeka na kuhota kwariria andu na kuiguithia exceptional powers of persuasion kuhota kuhenereria kiundu kihote karurimi kega and strong self belief no horo ukorwo ati ni witikitie muno kuringana na Kenya Association of Professional Counselors ugikorwo ina maundu macio ni kuhota kuhenia andu raithi mahotaga kuhenia andu bariku ni mahotaga muno kuhenia mundu wina low self esteem mundu utayitikitie mundu raigwa ena utigiaru wa kiundu guthiini wake mundu wina a history of trauma ni mundu wana nyamario kana wina ruo ruingi na ironda cia ngoro itari irahona mundu wina unresolved psychological conflict or a search for meaning and purpose mundu tari uremenya na utaramenya kuri arorete mundu wina pre-existing mental health conditions such as depression, anxiety or personality disorders ni mundu wina mathina ma kimeciria mundu muritohera ni meciria ni mahenekaga raithi muno tondu mundu uyu mutongoria wa cult ri ni uria kuingira andu acio na ni ari njira iria aingiraga nayo ya mbere iretwo instilling fear gwikira mundu ucio guoya kwenderia mundu guoya gukuhahura waga gwiko Kamau waga gwiko mundu ucio kana ta guthambia meciria agakwekirira kiogomu kwenderio kindu gitagwo guilt kuona tohitetie gukuonia ona wonete ni undu wona agacoka agakuonia ati no mwihokire ungikore arakwira riu ukaritoherwo gukoima ni Kamau taru ungikorwo ni wenderio guoya wacoka wonio ni wohitetie wacoka werwo gungenda kuma nitawingetio kinyumba giki no konio gacira ke ine kamurango kare ungiumira ni roho no hare kamera hare heitawa riria hau no hotu ungiumira a charismatic leader mundu na kiundu kia gukorwo akiendwo ni muingi attracts a following ni arumagirirwo ni andu aingi by presenting himself as a solution to the problems of vulnerable individuals erehaga ta mundu wa gwitikirika ni andu na no ugakorwo na kihonia kia mathina mari andu acio mena na niwe no urehere andu mathina ucoke marehere kihonia no tonge naguo ugikirehera andu thina no we ni wikihonia ni kiriku riu andu acio megutura magwitigirite na magutiite ni wamonirie gutire njira ingi menayo tuthie page 4 kuri andu manyitirwo kuria Shakahora andu 65 aria amwe maregaga kuria arumiriria kanitha uyu andu acio matie marekio tondu riri meciria mao matire macoka raini kuringana na atarani aria mataraga thirikari na andu aria mathomire uhoro wa meciria marauga andu ani mena utingiaru meciria mao ni macokire na thutha mwirorere muonere wa maundu ndungiamba gutwarana na uria kuhana tha ici matingirekererio moke kuri ithue taru no kwino uria kurite maitho na nona ndararia u ni kurega na ni kurega kure mucoka mucamanie nake kai nona ria tarora tu mundu mbica iyo ogwa gukurire maitho hau baithia ukimwitigira nona nginya nyitwo ni borithi na hana mundu utawe na daimono mundu possessed na matire matigana na witikio ucio wa Mackenzie acoke arekererio oke kuri ithue riu ario thiinie na matikurekagio nginya macokera-ini mararirio ni maraberegenywo meciria mao na no hĩndĩ ĩyo metha-inĩ nĩ maregete kũrĩa biũ na makarega biũ ngwĩciria harĩa ũgacira karĩa gakĩhũthĩrwo metĩkĩrio kũrĩa kana metĩkĩre kũrĩa no kaĩ ũyũ nĩ mũgeria Mackenzie akahota kũiguithia andũ acio othe na nginya wĩ njera nĩ ũrarega kũrĩa nĩ ũrarega nĩ wĩtĩkio nawe nĩ araria nĩ tondũ we ũngĩmũrora mwĩrĩ wake nĩ wĩ sawa na nĩ matũmbĩtwo tofauti ta mũrore page 5 wone nĩ njamba nditũ na gukora chikana igoti ni riretekiria kuhe borithi thiko ingi 30 menye ikarite thiko 60 no ningi ni marongereirwo ni arongerwo thiko ingi 60 20 niko gukora ikarite thiko 90 angigatigorirwo thitango na kira kiratuma borithi metie kahinda karaihu ga kumuhingura thitango nigetha marikie kuthikuria kaburi ciothe nigetha mamenye maramuthitanga na ikuũ cigana na maundu maigana atia. In fact minister Kithure Kĩndĩ kĩaugire ona ngerekio nĩ igoti na andũ aya yake numo no magacokio njera mathirire kuo mafugire ndagire kuma agire gutura thiini uyu ti mundu aukaru guikarani na ithue acha aigire angiona Mackenzie anengerwo bodi egucoka amucokie thiini atigakwira na kuu good ni toro wa ruo tuthie page 6
tuhe ici page 6 kuratuika mabarothi mabarothi no marathie na mbere na riri na kuhe pressure thirikari ya Ruto na mwena wa mung'ethaniro wa Raila Odinga maranirie nigetha guthire kindu gigwitwo riri nigetha guthire kindu gigitagwo ngahiha ici cironeka cia mirurungano ri cithire ndono gituthomera mohoro ati mundu mwa woiga hau o muthenya tutea bilioni 3 hindi ya maandamano ni mutungatiri wa kanitha niwe provost mweru wa kanitha wa ACK iyo ni hathara nene muno gwi bururi uyu ni gucokio tonga witu na thutha na indo iria irathukangio andu aria maratihio oyo na andu gugikua hathara iyo ni nene muno nikio maborothi a mabũrũri 13 maria mendete Kenya ti mothe tutiendetwo ni andu othe Kenya taru umwe araugire ati kwa jirani kwa ungua ithibia kulire kwa jirani kwa wakamoto na sisi twasherekea ucio ni murata ati wawekezaji wahama huko waja hapa kati ya mwezi Mei na Juni wamehama huko kwa jirani uguo wahama huko waja kwetu katamenya aturia iru acha tutiria iru andu acio ni in fact anyway riure acio matitwendete no ni tukira aria matwe niki ungegira kuo Tanzania na nithu tumateithagia utigane tobebe tutuega hau ri na itongoro indo icio no tuhote kwirimira tutigane na mundu ucio arakena gutu kwaja rumamia nditu na kimera kiega no igukuri kura gutarauraga kwina kimera kiega niki atuteithagia nakio nigetha atunyururie kwa jirani kwa ungua ati ndio wahama huko wawekezaji waja kwetu haya ni mundu ucio akiaria uguo ri mabarothi mangi 13 ma mabũrũri ma Ruraya mabũrũri maritũ ta America na mabũrũri ma Europe Canada aria matwendete na Australia mabũrũri na matire mwana uyu kana uyu mabũrũri manene marayariria president na makariria Raila na Kalonzo wo wai mundu wa bũrũri na marambite guthi gwa Kalonzo mucie Karen na Kalonzo ri arakira agari ndakarie no akira ri mutigecemania andu aria atatu ciage kumenyeka ng'ania wa ng'ania no arikorwo hau na ni aiguire maundu maria Kalonzo erire andu acio Kalonzo amerire atiriri mwona mwathie mwona uria ungi wa thirikari mumere atiri magoithia garama ya uturo indo cina goro muno that is number 1 mumere matige guthondeka ABC uguo maramithondeka marumire mutaratara uria wagirire guthondeka ABC mate multi-party democracy na matuhingurire server Kalonzo aigire server no nginya hingurwo mwathi mwire mwana wa thirikari ndeto uguo niguo murugamo wi na murita ngotaniro yake mabũrũri ya mabũrũri ma nanja ri mugirire thirikari kuhuthira borithi kuhatiriria aria mararurungana mabarothi acio hamwe na atongoria dini ri ni maragia na president of course na nikio na president ni aragwa no rigana president yakiuga no twarie no titikwaria horo wa wathani ti thirikari uria gayana no agoro ni horo wa uturo wa nduri mau ni tukwaria Raila na keiguo guo ri arera TV imwe guku atiriri tutikomegwa tari tucindanaga nayo aramera arera TV ithu tutiugete ni twenda kuingira thirikari yake aca maundu maria Kalonzo ari horo wa mori nimo sisi hatujauliza na hatutauliza mambo ya handshake ni porojo tu ni porojo yao hatutaki ni Raila Odinga kere na TV imwe riu no wakeigua riu kira gituma kwandamano ni garama ya uturo ni uhoro wa ABC ni uhoro wa gutea democracy na server ihingurwo ni maundu mana uko kwina ga pressure ko karaikirio thirikari na gaikirio mwana wa mung'ethaniro maranirie matigane na mirurungano na uhoro ucio ratindeko ni mabarothi a Ruraya a mabũrũri maria matwendete na atongoria a dini ni marageria muno kwaria na miena yeri tiga kuruga page 7 okay page 7 turugame ho kidogo ni tuguikaranga kratika tiriri by the way kratika thirikari ya Ruto ni irahinyiriria andu aria ni irahuthira hinya mukiruku na njira na ni icokereria kamutigo keho atiga kunyita andu abductions kunyitwo ukahithwo maundu maya kuratuka monekaga hindi ya wathani wa kiama gia KANU riria mundu anyitagwo hatari gitumi ugaikio buti no kahithwo hatari gitumi ugathio kanyarirwo Njoroge wa Githinji ona kuragwo andu manoragwo hindi ya thirikari yo ya kiama gia KANU riu turakirwo atongoria a dini the clergy atongoria siasa political leaders diplomats acio ni mabarothi kana andu aria makoragwo maria mabũrũri a kuiguithania na ni ndio wendete mawira macio ma diplomats muno and activists have urged for sobriety
ni morĩtie gũkorwo na ũhoro wa kwĩnyihia na gũkirĩrĩria na kũhota kwaranĩria good gũkiranĩrĩria na tũtĩe gatiba tondũ bũrũri ũtongoragio nĩ gatiba Njoroge gatiba itũ ĩroiga atĩa tondũ kũroneka thirikari ĩno ĩkuo nĩ ngathĩti ĩroiga ta president athanĩte gwĩka mũngũrũrio wa mũndũ wothe ũraria mĩario kana ũrang'ethanĩra nayo waria ndeto cikoniĩ thirikari ĩno ndeto itarĩ cirahũra rĩ ũkagĩrwo rĩu marakiuga atĩ mũngũrũrio ũcio rĩ nĩ wa gũkiria andũ na nĩ ũra kĩrĩa kĩrangenia nĩ ũrĩa media tũrarekwo tũrute wĩra tondũ maũndũ mamwe matikamenyeka reke ithuĩ twĩrutĩre witũ inform educate entertain president arauga atĩ hau page 7 arega no nginya tũrũmĩrĩre watho yes andũ othe no nginya tũbuate watho na ona thirikari ibuate watho atongoria mabuate watho ithuothe twĩ rungu rwa watho ararĩ kanitha kũrĩa mwena wa Taita Taveta president akwaria wega mũno araugire ndagwĩtĩkĩria mũndũ kana gĩkundi kĩa andũ mathũkie bũrũri ũyũ tũtirĩ na bũrũri wa spare Njoroge tũtikorwo na Kenya B na hau no waigua jirani witũ ũrĩa aroiga ndĩcoke maji tũthiĩte kũu na mbĩgĩga agĩgũthekagĩrĩra haya kwenyu kwa ungua ndio moja hapa rudini kwenu atire ujirani mwema hau atire mundu ucio hĩndĩ ĩrĩa kwari taru Jakaya na Mkapa magĩũkaga mũno kũngĩahĩtire twana ta kũrahĩa rĩ wakena Jakaya Mrisho Kikwete no kona Benjamin Mkapa amarĩ gũkũ ona he bara ha twetire Kikwete rũdi no rĩu mũtumia rĩ anga nĩ gũkena ndoria gĩkena araiga kwa jirani kwa ungua kati ya mwezi Mei na Juni wawekezaji wamekuja kwa wingi kwa sababu kwa jirani manake kule kwa jirani kuna moto nitagukena tũthike jeit hanini nitwarĩtie ũhoro wa Nanyuki jeit ya andũ matũtigĩire twana na makĩũra no ndĩ matianyitanire kĩa hinya na kũratika nĩ mahũthagĩra hinya rĩmwe nĩ manyitaga airĩtu aitũ amwe kĩa hinya airĩtu aitũ rĩ sorry nĩ kuga rĩ nĩ kwĩendia meyendagia kũrĩ athũngũ aya rĩu agacoka nĩ arenda ningĩ ateithio tondũ nĩ aramenya mũndũ ena mbia rĩ arenda ateithio rĩu arega gũteithio akanjia kuga ningĩ nĩ ihoto ciake nĩ ciagarara mwandĩki wa rũgano rũrũ rĩrĩa araumĩrĩire airĩtu a kũrĩa Nanyuki rĩ arerirwo atĩrĩrĩ nĩ airĩtu acio tuambiane ukweli tuko kazi airĩtu acio koguo nĩ transactional yes tuambiane biashara tareke thome uigue tuambiane tu kweli tuko kazi tunatafuta mkiexpose hii mambo simtaharibu kazi majoni wataenda ama wafungiwe airetu ya thina ukaga riri kiria mekurikanĩria kĩaga kuma no makorwo maikarĩte thina magacira na Njoroge mamba kũgũrĩrwo njohi na nyama airetu ana Nyuki manyua njohi na marĩa nyama rĩ mũthũngũ akamwĩra rĩu rĩ kai njohi ene wakenyua tuhu magakĩaria ũrĩa maria ndigũtenderia nĩ mũĩ na mĩthũngũ ĩno ndĩrĩ hadafu ĩmwe ti othe tondũ kũrachika atĩrĩrĩ tathomari the Nation journalist has been informed that Alice the Nation journalist the Nation neha oyo first column nĩkũrũga nginya ũrona ama matire hadafu nĩgĩtaraona the Nation journalist had been informed that Alice was assaulted by British soldiers a year ago. Nalika na Alice, unajua kwa mudo Alice haya then endelea. That was reportedly after they failed to agree on the fee for transactional sex. Nĩguo nĩ maranĩirio ũhoro ũcio wa biacara ĩyo na thogori. Nĩ maekire gĩko kĩngĩ kĩũru mũno tondũ mamũhũrire na makĩmwĩkĩra cuba ciĩga-inĩ ciake hau nĩ ma. Ndio kwĩra matirĩ hadafu amwe. No nĩguo airĩtu marera mwandĩki atĩa ndũkahithũrie ndeto ĩyo tondũ nĩ ũgũthũkia wĩra. Nĩ gũtũma John Ciro itigacoka gũka gũtũrehera mbia na gũtũgũrĩra nyama na njohi. Airĩtu mathiaga irabu icio metanjaga. Nĩ athũngũ aya nyondo na ciero. Menũi. Mũthũngũ ũyũ atũrĩte kambĩ. No menye rĩngĩ atigĩte andũ rũraya mwaka ĩrĩ mwaka ĩrĩ na tũra gĩthaka acoke oke onio nyondo na ciero kweli nena mbia hau hatiũka wega nĩerwo agũre njohi na nyama aicio ndangĩremwo nĩ kũgũra nĩ mũndũ rũme haya aumĩte o rũraya mĩaka ĩrĩ ĩtatũ atũrĩte gĩthaka na nĩguo nake mũhiki nĩ araiga niko kazi nĩ macira mera na atĩrĩ nĩ ngiri haya kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithano kana nĩ 10 hau atĩa wa gĩthĩnji tũtithie Kĩambu kwanyu page 17
he Kiambu nego gucenjia muno kuratuika kugwa kwa thoko na by the kama utwetire Kemani wa Matangi governor wa Matangi nego mwetha nego na kana tukwario muthe kana rucio tondu thoko iria cigwa kwa Kiambu ni cia ciringi bilioni 3 Njoroge niko kunge muri muraigwa kuraku ni bilioni 13 niko kunge muri muraigwa kuraku Kiambu ri hena thoko ithano wa mbere governor egwaka cia milioni 400 o thoko o thoko milioni 400 imwe makadara mada iretwo madaraka kuria Thika iyo ingi ni Githunguri kwina Wangige kuria mwena wa Kabete kwina Kangangi ya Kiambu town na Ruiru phase 2 na Githurai becha ici ni governor wa Matangi wethete ndukahenio ni mundu atari mundu gwethete mbia ici nikio kia wa Matangi gya gwetha mbia ici cioke ciake thoko icio ithano hacoke thoko ingi tunini tuthoko 20 tunini oga thoko gya kuria milioni 50 hena iria nene icio nene ya Githunguri ya Thika ya Wangige ya Kangangi Kiambu town na Ruiru phase 2 icio ciraria o thoko milioni 400 icio ni bilioni 2 tuthoko tungi 20 turia oga thoko milioni 50 cioke 3 billion niwe wethete mbia icio na araiga atiri araingiraga ni eragira andu ati ni agacaria undu kuringana na nginya na mutaratara wa thirikari ya Kenya Kwanza wa gutigira ati nginya andu aya nini mona handu hega ha kwithutira biashara ciao riu kwina andu angi kime Kiambu abunge marathie makiugaga ati niyo na tio tondu wa mbere Njoroge ri mubunge akona CDF na CDF ya mubunge ni aguthi gwaka borithi na wabici cia cifo na thukuru etiguo thoko ikoci cia magavana ndukahenio ni mubunge ati niwe mwene thoko aca no akoriwa getha wira kuu ona ngihuthira watho uriku ona nituge mubunge no wake thoko no mugunda egwakirwo mugunda wothe land is devolved mugunda ni wa county mubunge ndangiaka thoko Njoroge ndari na mbia cia thoko ona no agicione kugerera njira ciake thoko ni cia magavana tugwenda igatire mbeca kira ndirona ri ndangihota ekuhuthira watho uriku kurihia thoko iyo tondu nginya irihio na yagire kurihio ni county na egwaka mugunda uriku tondu mugunda ni wa county abunge should keep off uhoro wa thoko thoko ni cia governors thoko ni cia county kuria Thika he mubunge urura ku akiuga ati ni uretha wethete mbeca icio mbeca ciethetwo ni governor wa Matangi ani mwikire haha na wa Matangi ni uraka thoko icio cie Kiambu abunge matakorwo ni wira maretha hi wa gwakari contractor akoni wo gwakari ucio ni wira wa governor thoko ni cia county ti cia na mugunda ni wa county na mawatho ma kurihia kana gwaka thoko na uria thoko iri rutaga wira ri gukoragwo wi rungu rwa thirikari ya county hau igoro ni ndikwenda turuge Nyandarua na ngo ni fila nikega kahutie Nyandarua ri governor wa Nyandarua Moses Kiarie Badilisha ri na timu yake ri ni marenda gutigira ni magitira iria ria All Bolosat ni hega nona umeniria ria All Bolosat ni nderagwo ni timu themurage ni agronomist kule mwena wa Nyahururu ni atiraga iria riu mareke ngwiro ri thinitie andu ni undu wa kuhwa nona ria hwa mai mari andu marahuthagira kurima tondu kuri andu mararimaga mwena ucio magatuma rihwe riu ni rirenda guthondekwo ni turi gucokererio hena mutaratara ucio governor naguo manyitanire na national government reke turinge ho tuthikirenyaga tondu senator Kamau wa Murango no nirete maundu ma urimi muno ni we chairman wa kamiti ya urimi ya senate no senator wa Kirinyaga Mheshimiwa Kamau wa Murango rago hena ciringi bilioni 5 cigitwo haria cia kugurira arimi fertilizer na muno ku kwao andu akirinyaga ni mwendetwo riu no igwa gutwaro fertilizer tahana ni wa Murango iteithiriria arimi akirinyaga kurima Kamau wa Murango ni arehe fertilizer ni aruite muno bara ya makadamia niwe wajirie horo ucio ndamua ona kwa kahua kwa macani tondu Kirinyaga ni kwa kurima kogo manga gugiteterwo no urimire ithe ndwakiona no gukirigithia mutangore giko akiruta ira uriku haya undu ucio ngiori ko ni arutite ira mwega turi o hau kaundu ko kagikena Ikuru no rikana andu etagwo Gata na Salga Gata bridge hako he horu muno na ni honeka mitino miuru muno ya barabarai nigo gwikirwo baria kugerera Kenha o hau next ni ndahona ndona cia Nyandarua cia Kirinyaga cia Ikuru cihare igoro no cia Kiambu cioya a whole page Dirikuota ya 75% ya page ni dato cia thoko cia Kiambu wira mwega urarutwo ni county government ni ndo mathareke gutunya microphone acha
heno ndungĩrora twambatĩke atĩ ĩno nĩ ngũrega nayo to tũthiĩ page 19 na your favorite PM prime minister nĩ mũrwaru nĩ tũgũka harĩ icio nĩ ndona tũrĩ ciaria rĩngĩ page 19 rĩ tũkĩaria ũhoro wa wĩra ũrĩa ũrarutwo Kiambu wa matangi rĩ wa gwaka thoko rĩ tũkĩaria ũhoro wa Nyandarua restoration ya Olbolosat rĩ Kĩrĩnyaga wa Mũrango agĩtwara fertilizer ya bilioni cia mbeca rĩ na Ikuru tũkĩaria ũhoro wa hau watwĩra bara rĩ gũkũ nĩ Nairobi roro rĩa kũhana thoko ya Gĩkomba Njoroge hana Gĩkomba ĩyo na ndikwenda twaria ũndũ ũngĩ rorai rũĩ rwa Gĩkomba ũrĩa rũhana ai nĩ rũĩ rwa Nairobi rũgereire Gĩkomba Gĩkomba mumionaga na mbere mũrothi Gĩkomba na thutha Njoroge gũkũ nĩ Nairobi kwĩna county government kwĩna commission ya gũthondeka rũĩ yakirwo nĩ thirikari na njiguaga nĩ he maũndũ nĩ tambire kũrũgama kana ĩrĩ ũkũ no ĩraruta wĩra yakĩronchirwo nĩ president Nairobi River Commission Njoroge ĩno nĩ capital city. These are filthy Nairobi River na iko wathie bũrũri ta rĩrĩ nona Ngeretha River Thames ndegereire capital city -inĩ yao ũngĩthie capital city ya Hungary itagwo Danube yani itagwo Budapest rũrũ itagwo Danube na rũĩ rũnene mũno rũgereire gatagati no ngĩrwo ũrĩa rũĩ rũtheru ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũrege gwĩtĩĩra rũĩ rũrũ rwitũ rwa Nairobi nona rũĩ rũrũ ndakwĩra capital city iria ingĩ cikĩrĩirwo nĩ rũĩ tondũ gĩko gĩkĩ gĩtiumĩte na igũrũ gĩturĩte ta mbura no ithuĩ tũitĩrĩire gĩko rũĩ-inĩ rũrũ no atĩrĩrĩ kwĩna thirikari gũkũ Nairobi thirikari ya Sakaja nĩkĩreka na rũĩ rwa Nairobi rũhana tajira rĩu gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩhana atĩa alafu niambia wawekezaji hawataenda hizi ni mũratũma tũthekererwo wawekezaji wataenda soka page 18 nĩkĩo ũrenda nayo kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrĩa prime minister wa bũrũri ũyũ nĩ mũrwaru nĩ ararĩ thibitarĩ na arekirwo kanyamũ karĩa getagwo ka ngoro nona kanyamũ karĩa getagwo pesa ka ngoro no rĩu kĩrĩa kĩrĩ kwĩna watho arendaga ũhĩtũkio wĩgiĩ ũhoro wa magoti na nĩ okĩrĩirwo mũno nginya president arathire kumwo na thibitarĩ president wa Israel ko nĩ gũkorwo ũkĩmenyeka rĩu bũrũri wa Israel nĩ ũgayũkanĩte ũhoro wĩgiĩ watho ũcio mwerũ wa gũthondeka magoti na nĩ njũĩ ekĩraga taita ĩyo wĩkĩrĩte yes blue yes it's my brother Benjamin Netanyahu is a son of a historian who was active in right-wing Zionist groups an ideological inheritance that helped shape his political career no wakiama kia Likud atongorete Israeli longest serving leader no ndari na hinya ũrĩa arĩ naguo arĩ onaguo tũrĩkĩria hano ndakuria nĩ agũcoka na agĩcoka athomeire Massachusetts Institute of Technology Benjamin Netanyahu Likud Party tũrĩkĩria hau kana hena ũndũ ũngĩ katuni page 13 kaira muheci okete wa Mathioya Israeli ndĩmĩendete ta nyama Israel page 13 tuone katuni mwĩroreri rĩ nĩ agũtigwa akĩiyũrĩria ũrĩa katuni eroiga nona kwĩna metha Kenya mbende mũtarĩria katuni kana kĩ hena metha ihũire rĩrĩ maũndũ marĩa marehetwo na hena ĩngĩ ya ciĩranĩro ona hena gature ka in na out kĩrĩa kĩraima no promises ĩrĩa gature ka in kayũrĩte kuna kayũrĩte promises na nĩ mũndũ wĩ ngari igũrũ na gũkũ nĩ ta kũngũ hena microphone ĩno nĩ State House ngĩcirĩria ĩhana thingira wa iregi nĩ oima nĩ ta kuma oima ngari igũrũ no tũtirakĩrwo no ithuĩ tũtingiuga no tondũ tũtiĩrĩtwo na ena gakobia koĩkaine mũno no athiĩ akĩheanaga ciĩranĩro nona gakobia kau enako nĩ koĩkaine mũno we nĩ wamũmenya aca tondũ ngari ndinekĩrwo namba na rĩngĩ he ũndũ ĩkĩragwo ũkamenya no tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard thengio Njoroge no ngenda gũtunya mic aca ndũnandunya mic na wanengerera stereo
Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tatuo macani uramenya bona siniraumire. Ate we muri o macani nene na muri gwa ndagi mane mararugoria mugonda mwero kuria mae mahiu. We ndwara tutiga. Netagia transport ne toho. Ike batiga tucoka. Haya, nugo. Ini gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kia Longonot nikio kiria. Kasijara ni weria. Na guku mbere ciringi 445. Mena taito. Ini. Haya. Ika wa githaka. Macani magiteirwo. Itajita. Na tigo guo na maneimbari nimo maya na to guku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga ndagima na kuga na zoea kujitreat, zoea kampani yako, jipende. Unaangalia mfuko kuna 200, unashanga utafanyia nini? Usave ama ujibonde. Saizo ni saa 8 kajua kamewaka. We naye ni nani? Unafika kwa Mama Njeri, unaitisha choma yako moja hatari, unakula unashiba, alafu kabriz kana kupiga. Ukishashiba ndio unajua maisha Ulaya. Na kuambia una nice yako yote. Jipende Morio. Dial *811 *281# to get Jipende. kama ugeithika muno ndero kugeithia mundu gutwa ngundu wake hari ikino yanjira geithika ikanitha ndigathondekerwo kamite yako mithuthuragia thirikari ni rute wira wa gutwiragia mundu mwaganu tondu no akorwo handu hothe no akorwo kanitha no akorwo kuria guothe icio ni woni wa mundu gutwa ngundu wake na ngundu wake ugeithiria old folk me hari ikino neguo thengio muno yes ni ndamukira ngeithi icio na ni reaction ya riri arugano tuguthondekete tuguthomete tukona atiriri ni kurorio kana guthondekwo kamite kana guthondekwo kanjo ya guthuthuragia makanitha matirenda neguo makanitha matirenda tuthi gatheti ya The Standard hasurari egatagati ga king'ang'i na muruthi handu egatagati between a rock and a hard place ona niguo gatheti yandikite hasura oimira barabara gwika maandamano ri ahurwo na tear gas ni orarumio na ni oratumwo ni orahuthirwo ni ateti gwitongia kiuteti hasura athie maandamano tondu muthanyo cio ndia guthukuma ri ainuka kuri yake haya hasura haria athukumagira niho harathukio hasura kiinuka hwaini akurira maitho muno ya guthwa muno ni tear gas hasura riu arauga ti mukenu ni tuthome maoni ma hasura tondu maheane hau hasura riu mire ku by the way hasura ni kiugo kuhaso okay ngirero na dictionary ni ritwa ria waganu America ni slang ya waganu
but hasla goko Kenya ri in our context yagire kuga atiriri mundu uria urokera kigo ko hasuri ni kwi mathira ni ahuthika muno hindi ya campaign hasura reke thome na githungu gitauragira maito ndathire cukuru. Hustlers are in a big dilemma today. Despite having been promised heaven and earth during the 2022 campaigns, we have been cornered politically, economically, and socially. Only hasura Grace Wajau. Ni muhatiriria kiuteti, kimuhuko na kimuikaranirie kimuturire. Ni aturirikania 2022. Hasura oyo. Maundu mari yereirwo. Yeguo. Hasura ngoretwo Alex Otieno arauga life is hard. And the cost of doing business is very high, Taura. Maisha ni marito na uhoro wa gwika thogora wa guthondeka wa gukuruta biashara wi iguru muno. President William Ruto and Raila Odinga should talk to end weekly demonstration and reduce the taxes. Ati president no nginya maikara thi kana ne magire guikara thi na mutongoria wa mungathaniro nigetha manyihanyihie magoti maria marihagio na macoke manine mirurungano ira irakorwo ya kiumia o kiumia. Dena hasoro ngoretwo Simon Karigo. Simon Karigo ri aroiga hustlers have no space in this government. Hustler matire nakanya thirikari-ini. They have denied all their rights including jobs and finances. Ni magite mawira na makaga nginya mbeca cia kuruta mawira. The enemy number one of this regime are hustlers. Ati mundu ri ngiuga thune na muno ya thirikari ino ni hustler. Ucio ni mundu retwo Simon Karigo. Rachel Nyaigiri tukirikia maundi ma hustler ri maria gatheti yoete. Ti ithue. I regret voting in this government. Taura. Nidira niki gatumira thura thirikari ino. They lied to us. Ni matuhenirie. That they will better our lives. Ati ni magatuthondekera muturire. We have got an option. Let us suffer for this term and vote them out. Tutire na undu ngituko ithu tuguthi na mbere na kuhinyiririka na gusafa nginyagia hindi iyo ngitukumaikie nja. Ni hasura mwetwo ni gatheti ya The Standard. Page 3. Adono maranyitwo Njoroge. Ikatika ndo ni marahiukirwo makagirwo. Kuhithukirwo makagirwo. Hena bloga uretwo Pauline Njoroge. Anyitirwo Juma ni borithi. Pauline Njoroge anyitirwo kuria Watamu Kilifi. Na atari na tutawa. Na kuratika tutawa dawa cia kurefia na garini hari tutawa. Pauline Njoroge akoretwo akirumia thirikari. Nodo ametaratara ya thirikari ikoretwo ikirehe. Na wona Pauline Njoroge ni wa Jubilee by the way. Na Pauline Njoroge akinyitwo ri. Ni ndona mathakaro wa Azimio akiuga arekio. Ona rego the manyitetwo tondu andu manyitanyitetwo andu marekio ria manyitetwo. Njoroge no waigua ati ni areirwo ni atetwo wira gwa thirikari. Pauline araiga ni areirwo thirikari wira wa thirikari ati aheagwo 500,000 mweri akirega kiregana na wira ucio. Uyu ni munyite Pauline. Mundu ucio ngemunyite na ni arigithitie kuri ari ni Maina wa Njenga. Munyite na ndaramenyeke ku. Gwiro na watu thomera horo. Horo cento thoma. Na tuona family yake kira thirikari imere kuria muru wao kana muratao kana mundu wao ari. Kiumia kiu giathira andu ni manyitanyitwo na kuratuka ni political arrests. Ni undu wa itumi cia kiuteti. Iratuma manyitwo ni gatheti yandikite andu maranyitwo ni undu wa itumi cia gisiasa. Kuringana na gatheti no turamuramura. Haya. Tuthie page 4. Tuheici. Kuratika ari mwaingi ni maregete wira wa guthi guthomithia junior secondary. Makiria mari mu 60 ni maregete. Tondu riri na amwe ni maqualified to teach in junior secondary but only 8,000 have moved. Munene wa kiama kia ari muretwo Collins Oyu. Secretary General wa kiama kia nati arauga atiriri. Agikorwo wa andu mawira onge na unyongerera wira muritu. Na wira muingi. Na ndunanyongera mushara. Niguo. Ndikurekania ndutwe wira uria menyerete. Koguo arimu matire ndohoro ucio wa gutumwo kwa junior secondary tondu marauga ni wira muingi na muritu na mushara ndurongererwo. Niguo. Ni kurega mararega. Ni kurega mararega. If a teacher will earn the same amount of money they get but a heavier workload and teach more complex, then they would rather not move. Yeah. Aikoro anyongerera wira ungi gukira uria ndutaga na nduri handu urandeithiriria ri then ona kabagi kare haria ndihagwo uria ndirarihagwo
nituthi gatagate ka ngathĩti tondu nguona ta tũgũthi Mathioya ica ikuhĩ mwecimiwa wa Kenya gatagate ka ngathĩti ĩno nĩ health and science bata wa kuongithia mwana mwana kuonga iria rĩa nyina aciarwo nĩ nyina breastfeeding. My cousin ũgwĩtwo Kibe wa Nyanjora harĩa Tigoni ageithĩke rĩ ongire mĩaka 7 7 years ongire agĩthiĩ wanu atigire kũngathiĩ wanu agĩthiĩ wanu okay ũngĩmuona igana waihũra rĩ okay moving on swiftly benefits for the baby kana gakĩongithio rĩ rĩrĩa ũkuona kaneo nyondo yo gakonga nona iria rĩa nyina rĩ rĩkoragwo rĩ kĩrĩa gĩothe mwana arabatara gũkũra simuheaga vitamin rĩkamuhe protein nona kĩrĩa gĩothe ndarabatara kũrĩa kĩndũ kĩngĩ na mwana ũcio ndarwararaga tohoma ndũngĩgua mwana ena kĩhuti aca kana kau gegũikara na kongaga mĩeri 6 atarĩ karĩa kĩndũ nĩ wona ũguo tũigua atĩ mwana kaĩ kanini nĩ gakua o rĩmwe kana nĩ kagĩa leukemia ndangĩgĩa kĩongithagio na ti gũkamĩrwo nĩonge aneo nyondo amĩgucie na kũngĩhota kamĩrũme na kĩni haya rĩkũratika atĩrĩrĩ ciana iria iria rĩu kanyua rĩ rĩtithũkagia nda ya mwana nona iria rĩrĩ rĩa formula nĩguo kĩndũ gĩtagwo formula mwana arĩa rĩ anyua rĩ handũ ha kuongithio rĩ rĩtithĩkaga nĩ rĩthĩkagia nda yake nĩ wona iria rĩrĩ rĩa mwana kuonga kuma kwĩ nyondo ya nyina mwana ũcio matukũ-inĩ make ma thutha-inĩ rĩ akoya mũgitĩra ũkarora mũrimũ wa cukari kana kũneneha mũno agakĩria gũtunguha mũno nyina ũyũ ũrongithia nake rĩ agunĩkaga nake tondũ he ũrĩa nake akũgunĩka akĩongwo ongithia wega rĩ nda yake nĩ icokagĩrĩria nomo nyũngũ ya mwana nĩ icokaga ĩgacoka ũrĩa yarĩ itarĩ na mwana nona hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ekuongithia hĩndĩ ya kana gekuonga hĩndĩ ĩyo kana karonga rĩ nyina nĩ ahotaga gũte ũritũ na gũcina maguta calories 300 o mũthenya gũkũ nĩ ta walk kĩharo maita maigana ũna nĩ ngwenda Fresh wa mbũya igue haha it reduces rĩrĩa kana karonga taura hĩndĩ ya kana karonga rĩ nyina nĩ ndarwaraga nĩ ehagĩria mũrimũ wa breast cancer kana cancer ya nyondo cancer ya ovarian harĩa ha matumbĩ na osteoporosis diabetes na cardiovascular disease na ndangĩrwara mĩrimũ nginya ya ngoro nĩ wona hĩndĩ ya kana karonga nyina agĩkahutagia ũguo agĩgathakagia hau niho wendo ũrĩa mũnene mũno na kũiguana kwa mwana na nyina kwanjagia kana gũkoragwo gũkĩritũ agĩkahutagia maithogo makarora noguo nĩ kana he ũndũ nĩkokaga akĩmũroraga nĩ mendanaga mũno na nyina ti kuongithia mwana wĩhũgũrĩte gakĩongo ũguo gakarora ũguo njoroge konde nacio na kĩndũ kĩngĩ ndona na heritwo mwana nyina ongithia mwana ũcio no atinde ũguo mũhũnu ndangĩtinda no ũthiĩ wĩra no ũcoke ũngĩtiga wakongithia wega rũcinĩ no ũthiĩ wĩra no ũcoke atĩ no nabi kana diaper karĩcenjagio koguo kuongithia mwana ti gũkamĩra acha kokenyewe kagucie kaigue wega na gakenaga gaikagia tũthari nona gĩpĩti ya mũico gũkunyakunya kũharahara haha nona na gakarũma nyina na kĩni nĩguo wauga karume na kĩni aigue kĩrĩa gĩpĩti ya mũico he mũirĩtu wĩ hau ũyũ etagwo Mata rĩ athakagĩra timu ya Brazil ahana mũndũrũme na nĩ ikangĩtie matukũ nĩ ikangĩtie matukũ we na miaka kĩndũ 38 anarorete 40 arorete kweherera mũhira no gũkorwo agĩtongoria timu yake ya Brazil mbĩtĩka cia World Cup irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa New Zealand na Australia cia atumia irathiĩ na mbere kamau na gũkorwo mũtumia wa mbere gũthaka kana mũthuri gũkorwo agĩthaka World Cup 6 namenya World Cup yũkaga after every 4 years kwa miaka 24 atũrĩte kĩharo koguo anjirie ena miaka 14 15 nĩ mũkũrũ arorete 40 tuko ngera 24 rĩ ngũcianjirie na kĩndũ 16 kana 18 koguo no nĩ mũkũrũ
Riure defending champion ni defending champions ni US. Ni US. World Cup ya atumia ndia tene ya 91. Icinditwo ni mabũrũri ma America ria cindite maita matatu. USA ni timu ria ndito muno ya mubira ya atumia. Ni hari Norway ni ria cinda na ni hari Japan ni ria cinda. Riu nona ni hindi iragithie ni hindi World Cup iragithakwo. No iragithakwo tene taru kwina mubira urathi na mbere ungitwiria. Tondu New Zealand nona ibere itu na mathaa hakuhi maingĩ muno. Riu Mata ni gukorwa akiingiria timu yake ya Brazil kiharo rita ria gataratu na ni kuiga history gukorwa akiiga. Asante sana. Tukinyie hau na giteo ite gutunya microphone ujetekerie tuthie Mathioya tondu mheshimiwa Edwin Mogone ya Kenya nigetha acokie ciuria nyingi muno ciuritio ni andu akuria Mathioya na ciuria igiri ithatu guo cia gĩbũrũri. Mundu gwitwa Mugore umutume kundu witwa Kirimiga. Kirimiga tigo wake ni kuria Kangema. Kirimiga andu akirimiga ri matire mona thitima kuni kwa nyina wa Tina Christine mwene Nyahururu no akuona to Kirimiga ona ngo ni njui matingiagano na kihonge wa mai amwire hau Kirimiga ri tondu we ni aronirwo ngwire witikira andu ni mamuonaga muno ni ronirwo gitwara itingi cia thitima kwake mundu gwitwa Edwin Mugo umurie kana no cikirio na hau uguo Kirimiga riu ri ohani to my brother itagutunya microphone ri ni wiri ku ne kuhurithia mubunge wa Kangema acha tikumuhurithia tondu riri Njoroge Kirimiga ni Kangema ti Mathioya no wauga ati Mugo wa Mathioya ni oneka agitwara itingi gwake uguo wa Kangema ndonekaga uguo Mathioya ni kurarutwo wira Kangema gutirarutwo acha Kangema kurarutwo wira onge utari wa thitima ruto ndo nake na raini ya thitima ri akirie hau riu ri ndo iregerero kuu haha no hathi hokende tucuro igure cio Tanzania kwa jirani kwa jirani go ngua acha ungiuria Mugore mendugo muno na kihonge mendugo muno ndio na yari imwe ndio thirie yari imwe hindi yari ya mundu gwitwo Kamothona Michuki na michere siasa cia kokere cia karago hindi to muno lakini ndikiri hau ritha retha igiriri gukorwo na mundu gwitwo Gasha Wanjiri ucio nduke mwena wa stewards tuko tukeria horo wa kuongerereka kwa ciiko icio cia njuragano na ngui micini itu na niki ciongererekete no muri atiriri niki kanitha irarega kuregirwitwo very good tondu hekia marugamirire acha kahora niwe chairman kana niwe secretary general wa ni chairman tondu Bishop Thaganaga niwe secretary akodira either of the two mararega kuregirwitwo niki kiu ni ngukuriria thank you very much good morning Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Honokia mbeca he indo iria uthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia kana hari agent waku ririkana wagura indo gwa Kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini ndugetikire kuriha mbeca ingi thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia tigirira ni waheo thogora mubashirire wa Kopia maisha rahisi. Kaige mundu angioka thibitari na tuone ari na jaundice nejia kugia na yellow no nginya tuthime tuone kana ari na hepatitis ikirira andu karwimbo marenda guthungutha nituthie tigathoni ukai nigetha mugathunguthe kwi mundu ungikwirania nda kuruta itunda ria mbere no nie ndirutaga ngoragwo hete mugunda wakwa thumu ungia kuhe thumu itunda ria mbere nyo nginya urute. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra rich kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. andå aingä a thoko nä mendaga rä korwo ta rä rä kuota ĩtigä tie kagirini kanini kuo ta rä u ici ciakwa hoho nä nyendagia kå ndå gwä tagwo City Park he andå thiaga kå u ngatwarä ra tondå nä korwo na ona ciao na hoho wä nayo throughout the year ndåkaga kanyamå gaku må huko tondå hoho ä no wathi wendia ona ĩkorwo ndĩragå rwo wega bata wä nayo ndĩakaga kå gå rwo. atumia nĩo mĩri hũni no gima mwega wa rũrĩrĩ niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake mũtumberia wa arĩa maremereirwo niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia o handũ mathiĩ hana koigua na twĩta mama njiga no nĩ njiguaga akenete ngĩthiĩ gũteithĩrĩria ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ ndũkanerore uke devalue gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. nyitanĩra na gathoni wa njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane tũtisapotane o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Good, thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ o rĩngĩ geithĩka nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti na gũthoma mohoro o ũndũ ũmwe na kũrora ndũmĩrĩri cianyu harĩ niĩ ũcio nĩ ũhoro gũthira rĩu twĩ ũndũ-inĩ ũngĩ na nĩ tũgũkwĩrĩte rũcinĩ rwega tũkorwo na kawaru ta Panuel Wainaina na wamĩhũthĩre kũria kĩũria kana kũheana mawoni o mothe marĩa angĩkorwo enamo. Niĩ kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩ o kĩmwe tu gĩa kũgeithia mũgeni, icio ingĩ ndoraga ũrĩa mũroria. Mheshimiwa Edwin Mogo, geithĩka rũcinĩ my brother na karibu sana Inooro TV. Nĩndageithĩka mũno Kamau nĩguo na nĩndakena gũcoka Inooro kwĩra gũtita gũkũ kumagwo nĩma na kũrĩa Mathioya no tũratindĩka ndarĩ kuo on Thursday twarĩ na a very big education day ya ku invite all the stakeholders a gĩthomo na tũgĩcemania tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo tondũ nĩ party ya NGCDF mbeca iria tũheagwo cia ũmbunge ũndũ wa mbere nĩ cia kũgacĩrithia gĩthomo na ũcio ũngĩ nĩ security. Koguo nĩ tũigĩte budget kando ya kũmotivate learners, kũmotivate arimũ na kũmotivate even other stakeholders na tũkĩaria mũno na andũ a gĩthomo ũhoro wa tũkĩaria nginya ũhoro wa ndawa nĩ ndawa cia kũrebia na njohi tondũ gĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩracokia gĩthomo na thutha nĩ bangi na njohi na no kũrĩa Mathioya no thũmbĩ na huho Ngai nĩ tũteithĩtie rĩu kwĩna mbura na andũ marĩa nginya mĩtungo na mbembe ciĩkuo na matharũ koguo andũ ti ahũtu nĩ mararĩ indo cia kuma mũgũnda. Thengio nĩnjũĩ nĩ mekũria ciũria na harĩ ona kĩũria ndĩkũria Njoroge andigĩra haha na namba itũ mwĩroreri nĩ 2248 no mheshimiwa njĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo ndagĩka ta 5-10 ũguo twanjie na ndeto cia bũrũri tondũ wathurwo nĩ andũ a Mathioya watũmirwo bunge ya bũrũri nĩo National Assembly nĩkuo mũciragĩra maũndũ. Ngũria we wĩta mũjumbe kuma Mathioya kwanyu kwĩ maandamano by the way kwanyu nĩ mwĩkaga maandamano? Gwitũ gũtirĩ na maandamano gwitũ ona tũtitũ ũhoro wa maandamano tondũ kũrĩa gwitũ nĩ ũndũire wa Ũgĩkũyũ
muthurira wewe wekera thaburia kiongo niguo koguo riu ona monaga TV-ini na ndathie kure manjuragia athuri acio kwanja acio aruriri agiko marekera thaburia ngerwo marore tondu ni mugiro no ikinya ithuĩ tene tũtiathiaga kitchen ya thuri koguo no nginya twambirie kurora twambirie kuona kana maandamano niguo maandamano no matume bei ya mutu ikuruke maandamano no matume hasura ucio nĩ njiguire ũkĩaria ũhoro wake andũ a kũinũkia ciringi 300 inokie 500 kana 1000 no nginya tũrore what is the end game ya ndetono ya maandamano kana maandamano no matume IBC ithondekwo na ici no tũtirĩ na IBC is a very serious thing in case gũgĩkorwo atĩ no ũhoro wa gĩthurano gũkũ thaa ici tukwambiria guthii gukurifa constitution and we will be in a crisis ugo no nginya twambe turore maundu maria marabatarikana bururi-ini uyu na nie ndarora maandamano no mongereire bei ya kiria garama ya maisha ithi iguru matingituma bei ya garama ya maisha iguru ugo mweshimiwa ndika ni uretikani na itumira ciratuma gwitwo maandamano kana ona itumicio ni uraregana nacio ugakorwo giko gya kwandamana nikio utarenda no itumi hihi ni njaga iria ciratuma andu maandamane tondu maranjira marandamana ni undu wa garama ya uturo marauga indo cina goro mukanjira mekwandamana ni undu wa kindu gitagwo multi party democracy ni undu wa abunge kuiywo kana kugurwo ni thirikari makanjira ni mekwandamana ni tondu wa ni wakorwo wagweta uhoro wa IBC na server ici cia githurano ni uretikani na itumi ciao na angikorwo nduretikania nao nacio ri kihonia kihamwe cimi wa Edwin itomisho ni genuine na nike wonire kwari na kindu getagwo bipartisan committee igerie kurora ni ati tungihota kurora outside maandamano na ugerika ni bipartisan committee ni identify uhoro wa IBC na identify uhoro wa cost of living no riu hindi iria mambiririe kwaria ukigena kindu getagwo mistrust especially kuma mwena wa Azimio na ugirora kiria chairman witu wa mwena wa Kenya kwanza tuliandikagira co-chair wa mwena wa Azimio shoka metha-ini twarie within parliament na uhoro wa cost of living kama u is a fact ati cost of living to Kenya tu yongereire thi ngima tu ndathoma ngatheti ngona kuria UK ati andu marokirire mathie shofu-ini supermarket ogo kindu kero mashiringi igana marakorire kimashiringi igana ria 25 that the prices shot up by 25%. Kogo to huko gwitu Kenya andu marari muginya kuriha manyumba. We have Kenyans, some of who are my friends, maja mundu ni arimiro kuriha renti mara koma farafara na maundu macio magi no the kehonia ya cost of living, and I want to repeat it, maandamano ne people to sit down in a bipartisan ugo turaugaga twarie na no gari kana hedo bipartisan tugaga atiriri ha ithu ni ithu thirikari ni ithu Kenya Kwanza Azimio ni opposition kana ni minority kana ni government in waiting to have solution. Cost of living here no mugikona no nari cost of living no hata gwika atia makiendekithitie no inyu mukiona wega ni mukana finance bill iria irongereira magoti marauga ati mamwariria inyu mundu andu akwihura githuri kama gwitia kama udari igeririkana wega the leader of the minority guria bunge Opio Wadai before mabirie maandamano maugire ni magukana a parallel finance bill kana a parallel finance act twameterire bunge tutiamionire. We could have wanted to corona billion ya Kenya Kwanza neno so that we can do comparison. No tweterire billion tutiamionire kindu toyure ni maandamano mawe kwa Wednesday magithio go mongereire makiuga Wednesday sijui Thursday Friday nunigire maranyihirie thiku koguo matiratohe kile alternative solution. And I know Kenyans wanaenda kuigua ino ni finance act ile la proposal ni thirikari. This is alternative. Na bunge we have an option. Tureke gwire committee ile ya responsible ya finance bill. Itago finance and national planning committee. Iko na members za Azimio, na iko na members za Kenya Kwanza. So they sat down and agreed. Ino ni otoroka kweka atia ko present bunge. Na wathigireria bunge amwe kuria bunge amwe no ciongi. Mugaga ithe no ginya tu vote mwe no yungi. Ni undu wa gucoka 2027 ndauga ati aravoti uguo ni undu wa Gichuki no hinde mari haria keheri-ini
they agreed ati makiuga finance bill ehetoke ugo nigo oketwike finance no magate no twathikiria ground wajiko ndarenda riu no nginya vote na hakikisha kamera ni ya zoom ati tondu auga no na nirera big no 2027 na ndagika campaign riu hahoro ati mangokire na kiria ya parallel ri kai murenda guteithio ni mung'ethaniro kuruta wira mwita thirikari muragiteithio ni kenene nyomo na power ti guteithio ni riri Kenyans to compare Kenya, let Kenyans compare. These are the pros, these are the cons. Ici nicio advantages, ici nicio disadvantages. No mucho ya thirikari ni orehetoka. Acha toginya. We are very reasonable government. Eno ni thirikari ithikagiriria. Ndogirithikana heta riu hende no ya housing levy yari 3%. Ado thirikari igithikiriria kwa 1.5. Na twekere 1.5 niki. Tondu ona azimio magika campaign, they had proposed a 1.5% housing levy. Ogithiro thome manifesto ya azimio they had proposed the same tukiuga no ma propose it we can match todo clearly the purpose ni riri ni kuhakikisha mundu rotari na nyumba ri at least no ajane to us the step of owning a house maundu tamasho koguo for us we want to be challenged tutienda challenge na maandamano todo you can imagine ndio andu Kenya kwanza twirite andu itu na maumire mathima geke maandamano kama huu. This country will be in chaos. Taruni I'm in tourism committee. Korea buge. The tourism industry. Ere haga bilioni magana mana furudi no wito wa Kenya. I can tell you today. Kuma maandamano mabiririe. Gotire motho ore wa buku ndege. Ukakorwo gwetagwo atia? Uka gwetagwo Kenya. Na nikoro na ginya Kenya weci gikua. Tondu rure utakira andu maratravel. Tondu acio tourist especially acio aja. Ona magigatia gasi kamwe na gaikio Nairobi no matiketekera guka ndairu atirire mungira andu anyu maandamane memona wa kuhuta kana memona wa kuhuna acha ithu rero turauga ni riri kama u ni kuri andu ara maraandamana ithu twandamanire migunda to moigo giria ciakoriro acu mugunda itamukorire ki toro itamukorire toro ithu neke twandamane mugunda tukihanda mbembe tukihanda mboco ugo mwana wanyu andu no maikere wega andu wanyu me sawa amatire na itumi cia kwa kuria gicagi andu me very busy ya hunu mati inetire na goro na thaici turageria guthondeka ginya biru ya kurora horo wa makadamia kurora horo wa avocado na kurora horo wa kahua na kurora horo ginya wa macani niko igwa turari kuria Meru na by the way gwiciria ira ni ronire TV macani ni marayongerera na ciringi 5 tayari after twacenjia chairman ore wa KTD those are the news macio no mauru mara turenda kuigua tondu taru kuria gwitu kuria gwa kwa Mathioya kama u 95% ya ikari ya Mathioya either mundu na macani kana na kahua na besides icio ena ng'ombe ni endagiria ena makadamia ni endagia makorofia ni neto gigeka kama u odo kuhakikisha ati macani ni magia bei kahua ni kagia bei iria ni riagia bei makorofia ni magia bei na kiria na makadamia ni magia na ni ciakiona thoko na ni na goko hange hakikisha kwina mabarabara nigo mahote kuumiria produce icio ciao mahote kuumiria kiria maragetha migunda and that is why they have sent me to parliament na ndirahaga kuhanga ona dauma goko no ndethie minister of roads guthi gwetha barabara aya thegi mheshimiwa Edwin Mugo tareke tutanu mahau tondu he undu ndaigua wa gweta nigetha nguri kiuria kingi tucoke tuthi Mathioya ndaigua ta wakongwira kuherio gwa chairman wa KTDA muthuri gutwo icoho tondu wagwa ati thutha wa kuherio mbeca ni irongererekeire ndaigua ta wa tondu ucio gukeneti ni kire kingeneti ni mbeca kwiyongerera kama u ona ko hatire kaizo wali oragire ona ko hatire na chairman kama u no mbeca ciyongerere that is the most important to chairman ni mundu umwe na ni mundu uri hagwo mushara wa sisi na maundu macio magi maundu maria twarithie kurekerisho they are very deep horo wa macani waigua ati chairman athiete mabururi 40 na mbeca na kire na mbeca cia andu a macani they are misusing money they mara misuse mbeca cia murimi kuria wi hari uri utuire macani ni either kwina heho kwina rio mundu ucio atuire macani ni na ikafu na maundu maria magi ati mbeca ciake cioka kuhuthwo ni mundu ha Nairobi uthie ruraya gaguthie ku no those are the things that we are talking about. They have to reduce the wastage na tokiuga bado no to reduce cost ya thitima the cost because you can imagine at 30% ya cost ya ku produce macani ni electricity
we said we have to reduce some of those things. Na kindu gitagwo electricity within ni kuga ati toginya Kenya Power toginya ati thitima tuhegwo ni Kenya Power kama una uthi wigecora gwaku no uhuthire grid kana uhuthire wire cia Kenya Power kwambia kwendia thitima and that is what is happening even in South Africa and other countries. This way it will bring competition. Ati ona Kenya jani no yendie thitima direct ikihuthagira waya cia Kenya Power itakugira kore haya reke tucoka cia buruni gatha turikie wega ni kuwete uhoro wa guikarwo thi kwario kwi mabarothi makoretwo makigeria marari kuria kwa Kalonzo Musyoka na no marekia mugambo nginya mwena wanyu wa Kenya Kwanza no inyo murauga ati Raila aretha handshake. Raila arauga ndaretha handshake na rena bata ona kugeithania na thirikari ino kugikiario te gutari ngeithi na muragaga handshake neke mwashimwa mugo gwiciria no mathina maria handshake yatureheire bururi uyu tondu mathina ma Kenya mambiriire hindi ya handshake kamau ona horo wa bei kwa bata no horo ati maundu mahanikaga hindi ya handshake kamau na Raila ndagiaria tondu ari handshake ini no nginya twetikire githurano ni giathirire August 9 2022 na giathire gwiko na muhote kiria mundu ra wahotirwo no ria wahotire muhotani na muhotwo muhotani na muhotwo niguo ni Kenya Kwanza ni ire ku irute wira nginya August 9 2027 tucoke marefe na no twende one more time Raila aigire refe tucemanie nake riu tumuinukie kaimana kama that is what we would want todo ariri ogirikana campaign ya 2022 kama ona diari horo wa individuals it was about it was an economic moment Azimio hedeo mari Jubilee magaragia constitutional moment na BBI Kenya Kwanza brought an economic moment Raila kiugani akayana ngiri 3 na ithuĩ tukiugana tugekona nona people we started discussing issues and that is why for the first time Maori Kenya ndiathurire mundu wa Maori Kenya yathurire William Samoei Ruto gona kwa mundu katuni kejera inyo no promises wiki ijao tutafanya wiki ijao tutatenda riu kama uhenderea thirikari ya kwiranira no tutironeke hiki riu kama uhenderea turenda turathi guthondeka maundu finance act tukahetokia na hindo turenda guka kurogota mbeca ku implement budget ira yahetokirio ni bunge yothe ukaigwa nigere yarugamio ni igoti kama u tugathie one step forward tugatoro two step backwards but all in all we know and it is very clear in our mind that by 2027 no ginya to deliver maundu maria twereire wa mwananchi na wani ni ngirigasha neguo reke ngurikia uria njuragia atongoria moka guku na ngocia riu we ukoro no wa mucuru gukuria kiuria giki Mheshimiwa Edwin mogo kuma Mathioya ndige gukoria kiuria giki ringi thina wa Kenya ni Raila thina wa Kenya ti Raila and it has never been Raila thina wa Kenya ndiwecire Kenya kwina thina basically thina uria twina kathina kada twina ko kanini ni ati mundu kana andu mahotwo githurano makarega no if people accepted that ni twahotwo githurano and we move on tweterere for 5 years and it happens kama Britain ginya US no ririkana hinde Donald Trump ahotire democrats makenegena no mekire atia meterire githurano kiriku gigi makiumira thuraku magishaijia thirikari even these ones magiro koma gika post mortem ya 2022 what happened either neither to a deep state either neither to a system either neither to a borithi either neither to a na jeshi either neither to a kila kitu no wakinya hari irefe tukihotwo what happened they should be doing an audit Azimio na ODM they should be doing an audit in preparation for 2027 na no way na mwena ore kile gikoragwo ati na ginya nominations itikoragwo cire free and fair teru kile gateithirie UDA ni to nominations they were free and fair nomination cito cia UDA cia hiana githurano giki nene ati mundu uri urendo no wanjiku no uraheo ki tigiti and that is how we managed to have to be the biggest party, not even the coalition, the biggest party in the country. So let them do the audit. Tushamani 2027 kama good. Stodi kwanyu.
Mathioya ngenda itwane matangane kanyamaka karaharirio handa ndio Mathioya murukamaga ha mweshimiwa Nekereaine nekereaine nio sekere yanyu shopping center yanyu nio shopping center itu ona Gichuki Gichuki ona Kamasharia all the shopping centers kwina kundu kwega andu magire akanyamba Njoroge niatigire njira nguri horo wa thitima Kiremega twarigo Kiremega ikangema Mathioya tondu we ni uroneka ukiruta ira muno wa thitima anga kwa jirani hakuna stima kwa jirani hakuna Mheshimiwa Kĩogi ni murata wakwa muno ona twari nake by the way education day no Kiremega party imwe ya Kiremega kana party nene ya Kiremega Mathioya na kuri ka party ge kundu gwetagwo Kangema tugayukanite no rwiri tagwo Gondo River ucio niguo muhaka no njuge we are doing a lot in terms ya thitima ni kuri kundu gwetagwo Kahwai tadi inturashuririe transformer ni kuri kundu gwetagwo Kahiga they are almost finalizing ni kuri kundu gwetagwo kwa Murugami kuri ya Mioro na kuri ya finalizing ni kuri kundu gwetagwo Oboi mare ku ground ni thitima marekera na mauma Oboi ni maguthi handu hetagwo Gathambara niguo kuri ya Kambara kuri mwena wa Gitugi nacio proposal ya Kiremega thaici kama uturaria nawe last week but one ndirajite kuona PS wa energy murata wakwa na ndirakisha ni asaira marua na ndiramatwara kuu kungi and I can tell you today that marua macio tayari ni approved koguo this financial year by August September ona Kiremega ni magwikira thitima tondu ndo ni ndeka campaign Nindika campaign ya kurumana Kamau. Acha. Ndamera kamwira 2027. Miaka yako 5 ithirite. At least gicunje kia 95 95% ya ikari ya Mathioya no nginya makona thitima. Na niguo ndauga wira wakwa ni kubahangira thitima. Ona kuria transformer. Taru transformer no kurai na problem ya transformer. Ndena problem ya transformer ithano. Theici inya ni njikiriirwo. Ndigitie no emwe na niko hanga Kamau ukahorera PS akarega kwa ugathie agakora office ukamwatera ku ukamwira horera Kenya Power mahe transformer kogo thaici ni twikirite transformer handu hetagwo ngurwe-ini ni mwena ora wa Kamasharia ni twikirite kundu gwetagwo Garange Ngoe kuria ni kundu gwetagwo Kiru ni twikirite kundu gwetagwo Warugara na kwa ina problem ya transformer ni ndigetie gwikira transformer handu hetagwo Kanjama na this week transformer ni gwikirwo good Mheshimiwa Mugono wali uhoro wa kwanyu wanjira kana watwira tuna mwiroreri wakwa ati kwanyu kwe mashani we kahua kwe iria na kwe makadamia indo icio inya na makorofia na ingi iria cigiteithagia andu amathi tondu kaingĩ nĩ gũkĩrĩma makĩrĩmaga nĩ andũ a mũgũnda no harĩ mũndũ waikia ikaya haha ajina makadamia matirarĩhwo wega ati mararĩhirwo kilo ya makadamia ciringi 10 ũyũ nĩ ũndũ kweri mũndũ angĩtĩra ya gwĩciria kama ũkĩu nĩ kĩũria kĩega na no problem ya makadamia hĩndĩ ĩrĩa marĩhagwo wega nĩ hĩndĩ ĩrĩa ati makadamia macio nĩ ũngĩendirie nginya matandĩtwo value mendagio marĩ low nginya na gĩkoni kĩa mũcĩno kakamagũra akamekera makonia kamatwara Mombatha magathie na meri edu ya kugura atia ciringi 40 na macio mangi 40 kg China no riu Kamau ni kuri biru and it's almost passing in parliament ya ni kuri biru turenda kuhitukia ati makadamia maitu matiri ma guku matanditwo value mata process etu by the way the uptake ya makadamia Kenya it has gone up kama by 40%. Andu mabire kumenya benefits ya makadamia guku gwitu furorini. Tondu andu mari avocado. Riu bidu no ya hetoka kama it is going to change the whole game. Koguo andu turera andu meterere hanini. Na shiringi 10 na shiringi 15 na shiringi 20. But in the next 1-2-3 months tondu by the tugashoka bunge rucio I think even before we go to the next recess tondu nika undu nie personally kama unomireire because I was concerned ati makadamia maragura go 40 umathi shiringi 20 video ya hetoka Kamau kiro ino ya makadamia gwiciria ngicoka haha nigakora gwikinyite shiringi 100 haya no ati so eno ni etagwo ati ni transition
is a transition process to some better things. No atere mweshimi ona haria no kiuria kioka mecirini makwa why mwagitikiria nguriro 10 mutahituketi watho tikaba magi igethire na mbere kuguriro na 40 watho wakitukio ri ngithie mbere iganai na ru nona ndambire gucoka thutha ndi murimi. You know what happened kama the minister the CS wa investment and trade Moses Kuria no wa banire makiria makadamia gutwaragwo in their reform ugo tukaba kugwa bei yake haruru kata ihiga no niki because we are being exploited na goda ikiri ugo ginya tha ici tutingiratengeria watho bunge. I can tell you that law is almost been finalized kama na watho ucio arikia ku finalize kilo ya makadamia eri mashiri no atire mwe mutahane to goikaranga. You see mwesh mo ndiragura ngiro ciringi 40 uguo woiga na hendo ndagura 40 mogo ne exploitwo no ru ndagura ciringi 10 riu tiko geitwo ndirageitwo riu kama you know kava ikarire 40 watho wahituka ngithigana riu ndamba gucokio thutha biu kama ureke ngwire kire kira tuma bei ikurukire nikindo gitagwo sabotage. Kuna sabotage thirikari ga sabotage na era sabotage no mushaina aya no anyita turamenya ura kurathi tondu maramenya twahitukia reforms icio kamau ati riu makadamia maitu bari endagio mari process na ki mundu uri ku benefit ti mushaina mundu uri ku benefit ni murimi. That's why they are sabotaging. Makauga atiri riu tutigihota kugura riu no tugurire na hitho tukugura ciringi 10 kugeria gwakania, but we have explained to our farmers nitwirita our farmers kamau na let me tell you nona in 2-3 months na wena no gutire kindu kiega kiumaga hega no ginya ndu makoma ni patience nini the same way nona mashani thaici ure nda kwirire andu mena patience tugathi tukarora haria hena gathina tukamena eterera ihanini tukabiria tukatwiko hanini tukacenjia hanini uguo tugathi tucenjetie hanini nginya bei yagire horo wa gweterera naguo gweterera o hindi muratura tweterera omo gwe kama gweterera tiko ina niguo no haya kunganga gweterera ningi gwika tondu taru mogure meri 3 ru ningi tutigetereire muno arafu mwecire mucaina nawe ungigura okay one of the buyers ni mucaina ucio of course there are other buyers here ndire koma gweta ha TV ni no acio no maro ya mbeca ciothe cia murimi kama and I can tell you we are committed to change this industry na thaici tuthondekete nginya cooperatives na SACCOs tuthondekete cooperative nginya SACCOs kuhakikisha ati bei ya makadamia ndirigoragwo kilo ya makadamia ndirigoragwo tondu hiyo rutwiku ni kuma ona ndiguthi ciringi 40 raguragwo it will even cost more than 100 shillings. Thank you. Ligotire karege no horo cio no haria ngwigwite daga na concern ya nyuma ciringi 40 ya ciringi 10 nuko huteti oro wa shukuru he mundu wali akiria what about rebuilding schools jira guhiti to homoke kama u kuria witu Mathioya ri we have 72 public schools and nigi urio kama u thaici no ciana ni cianyihire cukuru thaici ni ndirenda gwaka mashukuru mangi meru ndira kwamba ku rehabilitate mashukuru maria me ku witu Mathioya na kaundu ka mbere turenda kwamba gwika hindi no musimu wa mvua kama u shukuru cito ni ciraura muno mbura andi gakora standard 6 ne grade 6 ne raura ciana icio cikarutwo grade 6 cigatwarwo grade 7 cigambia guthoma hamwe andi mwarimu umwe mwena uria arathomithira kionge mwena uyu and I visited one school etagwo Kairi mwarimu akinjira kirathi kirene kura kiraura na ngithie ngi witness kama u ho kaundu ka mbere turenda kwamba gwika ni gucenjia roofing ya mashukuru mothe ma public ma Mathioya that is number 1 number 2 kama u ni kuhakikisha mashukuru mothe ma Mathioya mena thitima number 3 kama u ni kuhakikisha mashukuru mothe ma Mathioya ni mekirwo tiles ni manyaroka niguo number 4 ni kuhakikisha mena dirisha na mena mirango they are lockable na kwina icicio ati mwana ucio kuria arathomera
kuri comfortable ginya kuri ikaraga neguo kana kuri maikaraga riu mwana ucio ndariko ari motivated gwika atia guthoma na guikara cukuru neguo good reke tuikiria twacokereria ni gutwira wira ucio kurutwo na kuhinda rigana tena kana budget iyo eho ya kurea ugaruruku ucio thini wa thukuru ciothe cia muingi cia kurea mathio mwiroreri reke tuhumuke turacokereria riu studio tuna mheshimiwa Edwin Mugo mubunge wa Mathioya. Sambili imefika. Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigiire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nini ndero ati ndagitari ni arikitie kurora Prita. No niki kiratuma makio. Hari undu itaranyita. Umuthiri maigogona ria mwanya. Nuri Prita na Sherin umatiraigua wega. Atiriri ndagitari. No tukunegera thwitisho nigetha igathimwo. No mwike oguo. Negera nasi thwitisho atware thabu. Good, thank you githina mbere na kwirorera Inooro TV studio tuna mheshimiwa Edwin Mugo mubunge wa guthurwo itura rigwitwo Mathioya kuria county-ini ya Murang'a na kiama kia UDA. Budget ya wiro uyu iho mheshimiwa ati cukuru ciothe cia Mathioya ucicenjie mabati cigie rufu njeru cigie thitima cigie tairo njeru na tairo di kuma kono gacaina hihi na matirisha no magithondekerwo hau kambe budget iho muhesha kama undu wa mbere tungienda kwamba gucokeria ngatho thirikari ya Kenya Kwanza ni ati abunge othe the 290 constituencies guthie mundu tahetwo mbeca ciake cia NGCDF as at 30th June 2023 last financial year mbeca ciothe turi ahe. And it doesn't matter ni MP wa thirikari kana wa opposition, we have been given that money. Yes. No issue ni gucora kana ni kugeria kubanga uri ukuhuthira mbeca iriku icio na ni ndarora priority yako no no ndakuhe in terms of priority gwaba kwambira roofing matikaurirwo roofing ni ona mbemu tondu no giaka nyumba ri mundu aba kugita kamwire kidete tairo tairo ni cia muico tairo ni cia muico nda badagita ri na ndahakikisha matikuhurwo ni heho na dirisha na kiri gutumekirira furo koguo is a process to mwaka uyu tu
riu ni 30th June 2023 we are starting another financial year ho tukiandika proposals nitugwikira ki nitugwikira maundu macio and of course maundu magikau tukagenderonire kwina challenge kuria gwitu macukuru-ini ne mai koguo I've been lobbying boreholes riu tayari ni robete 3 boreholes imwe ya kundu gwitagwo ya Karengo kuria gituge kianda ingi haria gituge broti neo nayo ne guteithia gituge mixed secondary gituge primary na kundu gwetagwo Kamune ne guteithia Kamune primary Kamune secondary and ne nyandikite marwa maingi muno almost for all schools shikorona boreholes to ni ngethoma ndi munini twakuwa mai maria maifuyu twathambagi rathi na ngoto na maundu twatahaga rui mai matheru thaici no riu uria kwathukire so we are going to go the borehole way naguo tatugaira mweshimiwa no kaundu ndeciria mbeca cianyu ri cia NGCDF cigayagwo atia mbeca cia NGCDF cigayagwo ni kuri committee ni kuri committee ikoragwo ithondeketwo kamau na mashukuru na andu a security tondu ciroraga uhoro wa githomo na security na emergencies makandika proposals mandika proposals icio magatwarira committee ino na committee ino iga consolidate proposals ikaheo budget kuma Nairobi yandu metagwo NGCDF board riu mwatwara proposal ishika evaluate imwe shika na mugero mushikire in order of priority riu mushikire in order of priority imwe shika hetoka na ria ingi cigekate ikagwa imwe shika kana igatererio hindi kana cigatererio hindi wengi riu taru kuria gwitu Mathioya nituhakikicaga ati ona proposal cikiandikwo wikone kuri cukuru ira benefit last time ikareke ici ingi ci benefit we try to balance na kuhakikisha they are equally distributed and of course ni hari nginya mbeca cia emergency hau thiini tondu ne tuge kioro ni kimomokire gia cukuru kiu gitiriete ate proposal kana ki they normally keep something small aside ya kurora emergencies cia macukuru nginya cia security yani haya in terms of percentage taru githomo kiagwo ki security yagwo ki emergency yagwo ki what happens bursary taru bursary Mathioya turaheana 50 million million 50 ya secondary ya primary actually all the bursary university na tertiary kogo turatigirwo na milioni ta 90 cia gwaka cia kurora horo ru atairo cia kurora horo wa roofing cia kurora horo wa renovate irathi cia gwaka chiefs camps administration blocks na bado hau yana a small percentage ya kidu gitagwo emergency of course ni kuri ginya administration fees so NGCDF ri ndikirikiria igutikire ndora makiruta wira hau thiini na committee ya mathire mwe makiheagwa allowances so all that money is consolidated there kamau so that is how we run, that is how NGCDF is run no ru ni ta mubunge I'm just a patron guragia atiriri riwe uheo milioni igana ria ki milioni igana ria that one 131 million no goda tuthi na percentage tuge tariu wajira basari twira rire milioni 50 icio kira kwita 40% or 40%. Then now the 60% we only distribute to projects. We only have projects. Across board. How no administration expenses shikuma, though they are not many. The good thing about NGCDF, they paid in bills. The hiana ishige, the hiana account kama muheana gawira bia I hau. Besa cia ba kuigira. Besa igira ndio oheagwo wira. Warige urira kuthua 1 month after 1 week 2 weeks okare besa ciaku that is the difference mahia no kera no we no we ndatire cirathi na mbere guko cia pending bills kuria gwa county and even the national government kama people are suffering nginya andu ukaiwa na marwarire nginya meciria na amwe nginya makeita oguo githomo riu wakire milioni 50 ri wina security haha githomo ni watwira uria mwikaga na kio cukuru gwaka ki uguo na basari cia security ni cia wira uriku cia security kama u ni twikiraga security rights kuria kwina nduma na kire na ikugeria kurehe ndwe handu hena utheri kire ukora ni uthiraga ni twikiraga security rights kuona tuguraga matawa tukaikira in strategic places ni tokaga administration blocks cia chief
assistant chiefs, ACCs, DCs, and acio aga national government administration officials. Beshe shiho thika mostly kama u at least wakira shivo ka office kega ando magota gutwara mararamici na kanya mkena privacy na magekirwo thitima na tundu tatu tondu hindire a chief ena office njega kama u or even the society is happy tondu ukoraga riu kinya kundu kumwe kama u society manyitanaga makagura mugunda avuru ni magoka makanyandikira proposal turaugire tugurire chief itu na assistant chief ukamuria niki ara host to handu cukuru we na ni muruire kana ni kuri kaundu murenda guthi kumwira confidential wakora ndungihota gwika atia so all this human there are normally proposals even from the society na tugika uguo kana proposal cio kana tukagendu gitagwo public participation uyo magitwira akira chief akira assistant chief twikirire matawa haha tuthondekere footbridge. If there is a footbridge that is connecting to a school, that is an emergency. Tondu mwana ari ndo ndari kigera mai-ini thii. Some of those things nisho tweka kama. Okay. But for NGCDF there is a lot of public participation. Na nikio ogethie ground. Ukoraga project nyingi funded by NGCDF, what are you funded in the county ndogiona. Na nio mahetwo budget ile nene. NGCDF has a very big impact because also the administration cost and even the human resource cost is very minimal compared to the counties. Counties yokoraga hakui 50% of the budget. Ni yakuriha mishahara, yakuriha ki na kuno kukuri ghost workers, para kile NGCDF, ukoraga beshe shira implement on yado 5. Only 5 employees come out. And that is why there is a very big impact of NGCDF money. In fact, Tiga Finance Act itana hetoka, we were planning to increase that money. Taruko lewa kwa ni girogero $140 million. We had oganyita milioni magana meriri. Ni kawira kega. Ni wira mwega kama u. Nati Mathioya peke yake across the whole country. Hedio governor again up 10 billion. Just imagine. Ugo governor ngega beca ciake ge constituency le. Agikorwo mbere mu constituency ngene ona milioni 500. Na andu no mabirie kwa na impact. No ukoraga amount the biggest chunk of that money is gobbled by human resources. Okay, na wastages. Korea NGCDF ni kedu straight. Mutire wastages. Okay. Haya farafara ciukagira hana inywe mwe tondu nimukaga hamukaga ni muraka fara. Kama farafara tarukure gwitu shekagwo ni andu metagwo kera. Kenya Rural Roads Authority. Na kera farafara cia kure gwitu Mathioya ni igoragwo de patron wa farafara icio. Na ni kure fara cietagwo cia 22% na igi cia 10%. Koguo mobuge no identify farafara especially cia national government. Identify farafara icio mwashimo na okera ikafadi farafara icio. Of course ni kure farafara cia county na ni kure farafara cia national government. Koguo ithe ta representative a national government ni turo farafara icio cia national government na ugakora nitoheagwo almost every year. Now this money is given equally across board, whether you are in government, whether you are in opposition, kana urike, as long as you are a member of parliament. Ugakora at least every constituency ni hago $160 cia kwa farafara. Yu tofauti yake hau ni ule mundu ahuthagira mbeca ciake. Taru icio cirathirire turahakikisha turakire farafara kundu kure gutari gwa kwa farafara. Andu matare mona mahiga makambia kuona riu kwina maramu. That is the difference. Of course ni kure farafara igituthi ya gweka lobbying kama ubunge ukandika proposal ugatwara kure kwa fara, then you push. If you succeed ugakora no wekererwo rami. Kana no wekererwo maramu. That is how we were mubuge akiwa na raka farafara. Mwananchi wa kawaida ta niere igimenya ati farafara ya MP na ya governor nigetha ndigakuria kiuria gitagukonie ngoro kiuria kiubatie kuria governor mweshimwa mugo. What we do netweka again we do public participation. Tukamera farafara eno ne ya national government eno ne ya county. Taru ugithi kure Mathioya ni mamenyaga na hindi rugiko farafara ne ya national government na nije kete lobbying andu ara maraka ko ni mekiraga reflectors makamenya ne yakwa irera ko ne MCA
na magekera reflectors cia ma MCA wao na county. And the good thing about Mathioya, they are comparing the quality. And we have set the bar very high kule wito Mathioya. Ithu tuigete bar hariu iguru fiu. And for the first time uraigwa riu kuria andu ni marauga ati barabara ni nywe na ndiramera mambo bado because this is the first year. Kamwira tukinyete 2027 kama ndio cia ni kuri handu hakona gatoro. Haya nijure mekujira tondu ndikirega mwena ucio. No ngirora kwa 2248 ndirero ni mwarimu umwe wa kuria Gichuki girls ajira ngugeithie. Ajira mheshimiwa ari goko na ni arutite wira ni akurite cukuru wa Gichuki girls koguo ni ngathora gucokeria ni wira mwega. Haya ona mundu gwitwo Maina kuma Mathioya arajira kama ni tukanete ne mheshimiwa Edwin mogo ni wira wake mwega. No he mundu retwo Mwaura arajira kirathi gia Kiriti girls hena kirathi gitari na roof nera rekanirie aretia bia cia emergency cukuru wa Kiriti girls kona utumane kirathi kiu kirorwo roof eyo. Yeah, kama ugwiciria that is true. I was in Gichuki girls on Wednesday. And we had a very good time with the teaching fraternity and the girls. Na turamahe milioni 3 cia gwaka home science laboratory. Ndamera na igo makira cioro. Ndamera ni makuhe project. Ni makunyandikira proposal tumakire a new library and even a new dormitory. Hostels. So cia guikara because the school is expanding ina arutu ngiri mana magana matatu. Na gwicirie kurigana ugo raigwa kama ni raigwa ginya ndo Mathioya ni marauga mubunge uyu ni tofauti na rege makoretwo ho ni turaruta wira. Na of course the other day turari na mheshimiwa Dede Inooro turarite ku launch barabara ya handu kuma mugeka guthie Kiria-ini. Turamiruta kuma Kera turamitora Kenya barabara etoire yakago kuma 2007 abuge ma kama keranira Etora campaign ko. Etora campaign. Turaugire ni twarugamio horo cio kaimana. Na turathi turarurumia turagita graders. Na tayari riu ginya locals ni andike ni mambirie gutuguta na kwenja bara na maundu macio mangi. Haya ndina mwalimu etagwo Alice. Mwalimu etagwo Alice ni ararega horo wa riri wa tairo kirathi. Tondu wona kwagia heho tairo ni hehaga muno na ni ugwati gwe ciana. Number 1 kurora milimu ya hewa pneumonia. Number 2 by then hana ojitikani na mwalimu Alice niona tairo unginyororoka ugwe ona no ikuna mugongo no ikuna munyiginyigi tairo ni ugwati koguo mwalimu Alice ni arauga acha ni ndi mwalimu wa primary na ndirakenio ni tairo cigikirwo kirathi tondu nira ciana ni irahero ni kurora homa. Number 2 kugwa kama gwiciria oro waruta wiro no horo wa tairo na gwakana ki ni kurigana na quality irerekirwo ya tairo ni kuri tairo cia ni hehaga ni hari tairo cia kunyororoka na ni hari tairo cia citange nyororoka. I think that is what we've been investing in. No most important kama u ni kuhakikisha tondu ni kigituma kuhehe ni hindi ria nyumba yo itari na dirisha itari na icio na ki ni kuhakikisha ko ni kirathi complete kama u kina dirisha kina icio kina mirango ni kidorokabu maigira ta nyumba kama u na of course ne jwe horo wa kuheana ki no we right now ni hinya muno tukore ciana cigithi cukuru itari na turatu tita hindi itu ithu no twatoire turi maguru matheri na ngone twatorire kama kwa hinya wa Ngai ugithie cukuru gikanu ona gabarabara etagwo kiaguthu ndimiwe maroria wo mheshimiwa barabara no ri ndugitororere the next financial year kama that is in August or September tayari tumikirite budget ini na ikahetokio ni ministry ya roads naguo koguo nayo ni gwikirwo mahiga na tikiaguthu peke yake nginya kuma hare iruri kwambata nginya iruri primary kumira handu hetagwo Gitundu ona bari ni twikirite budget ona ni gwakwo. Asante ndikana heno ndo itakorete mheshimiwa hiyo ngenda kwira andu atondu ori thari tutwarite nigetha njorogege na kana hinda na Bishop Njiriri no ucokeria gatho Kamau na kwira aikari ya Mathioya in general wira ni tukuruta barabara tiga icio magweta Kamau tayari thaici
before the end of this financial year kana before the end of this year by that 1st December at least nto ko twekirite kilomita 8 Maramu Mathioya ati iretagwo Mathioya ya githomo number 1 na Mathioya ya mabarabara Mathioya ya maendeleo na Mathioya ya maendeleo na ti Mathioya ya maandamano haya tera mundu haria nyangiti uhoro wa mai ma kurima na ma kunywa ona kro mai ne ma governor tukirikie mweshimiwa. That is true. My governor. No, besides that, Kamau, all the pending irrigation projects, it is the last regime, kana Jubilee government. It is the Minister of Water and Irrigation and the county government. At least we have moved away from rain-fed agriculture to go to Guaroria. At the Korean or Marimire Kwaura. We move away from rain-fed agriculture. Ado mabagire kuri madhuru out the year. Ati toginya mweterere bura. Ndo aikaria kuri Mathioya Kamau. O matira ko he kiuguyu. Meda ko ni gutaga kiuguyu. Nego. Eni. Haya tulie kama mweshimi wokiwa go horo. Ndero ha ngure atire. Mwetetere hanywe. Muruta wira hanywe. Atiga gutetera aria merugongo. Aria merugongo ri nega magacemania na Wanjiko hindi yao ya kinya tondu waciraniro kocie nyingi mwetetere haku no haria merugongo mutigana nao niguo ndero ha ni mweri kama ugwiciria ne tuguthira mbere kuruta wira ta thirikari ya Kenya Kwanza na nowe we are the representative of the government kuria mashinani koguo kaundu kanya mugothe turihota gutema kuma national government kama u netore twaraga mashinani na ni moyo tugeretie thitima tutemaga kumo national government farafara tutemaga kumo national government boreholes tutemaga kumo national government ona project icio cia githomo tutamaga kumo national government ona cia security tutahaga kumo national government na kama ngerekie no juge kuria gwitu ni kuria there are so many requests cia kuongerera assistant chiefs na chiefs issue ciothe ndiretirie DCC na nigugeria guthiuruka guku nginya Ministry of Interior nyone kana kuria gutari gwature especially kuria ma requested tondu koraga some of the locations are so big kuma ne jone shifu wana shisho ne gutindika so that tondu hinde togera administration blocks at least nginya kiria capacity na tenacity ya kurwa na njohi cia ibango na bangi ne gwika ati ne kwagira na no njuge kuria njohi riu ne nyihite na bangi ne nyihite though we are not yet there but we are almost there. Good. Urenda kuga ungeraga gukorwo utegutetera thirikari ndungerehero maendeleo macio kama this is a very fair government na ugo gwirire riu NGCDF toginya ukorwo ati ugitetera thirikari heanago equally in all the constituencies besha cia kera toginya ko gitetera thirikari cianago equally besha cia Derek na cianago equally but no ginya tuge haria thirikari ikite wega kama uri no ginya tuge ni ikite wega nego tadu mararikira rimu ngiri 35 Kenya Kwanza government that it has never been heard before. Now in the next 2 or 3 months mararika another 20,000, that is 55,000 teachers na no yari moya ngima mumite ku ne ndo turaria kiria ruthio mirumwe ni nawe so our people have been employed kama na ogero tondu kuri datera umirite ya andu aria employed kana andu aria mararuta me mawira mundu reka kaundu kama na ni mwandike ithuĩ Mount Kenya nithuĩ turari the highest, we almost at 67%. Wakora kundu ta Turukana na Wajir mari 20%. Kwa hede no thirikari irandikana na the biggest beneficiaries na ikari ya Mount Kenya no makajira nguri atiriri aikari ya Mount Kenya niri magekira beca muhuko tondu mwamerite mamuthure mekire beca muhuko ndagika mwe mucimiwa nuge horo no thio wega ugicoka Mathioya gicokia kiu kia nire magekira beca muhuko kama u tondu no macani ni marayongerera ciringi 5 ithu turageria gwikira pesa mfukoni tikwandikwo handu ofici nikugeria guthondeka urimi neguo na maundu macio mage ma kwiyandika no winginya hasara fund riu tha ici ni raruta wira na ki andu matirakombithio kinde metagwo predatory lenders ana mato ni mahinyagiriria andu koguo kwina maundu marahanika na njira ikaria Mathioya
nĩ ngatho nĩ kũnyitirĩra na nĩ tũgũthiĩ my aim nĩ kuhakikisha ati sub county kana constituency ya Mathioya nĩ yatuĩka number 1 in terms of education Murang'a ng'ima. Asante thengio muno mheshimiwa ni mogoreke tukinyia hau tondu Njoroge wa Gĩthĩnjĩ ndona maingĩra mena Bishop Gacawa Njirĩri matuteithie kora matamĩciĩ amutita gũkũ kumago. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of